Ithĩrĩria gucagura kothi iria igĩteithia arutwo mũtũrĩre-inĩ. Nĩ gũgakorwo na macindano ma mathabu na robotics kũrĩ arutwo a thukuru cia secondary cia kaunti citiganĩte. Oho nĩ maramwĩtĩra intake ya May 2026 ya postgraduate programs o hamwe na intake ya September 2026 ya undergraduate. Wĩyandĩkithia wa intakes ici no ũrathiĩ na mbere. Cerera website ya www.kyu.ac.ke na ucagure kothi ĩrĩa wĩrirĩirie. Kirinyaga University, innovative technology for a dynamic world. Mũikari wa Nanyuki, thibitarĩ wa Aga Khan University Hospital nĩ ũkũharĩrĩirie kiriniki nyũmba-inĩ ya Silver Plaza Nanyuki Town tarĩki 7 mweri ũyũ. Nĩ ũgatora mwana waku athũrimwo mũrimũ wa gĩbaba nĩ pediatric neurologist. Hũra 0737 000 022. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Hey yo. Sweet reggae scary, Holy Lion, Sister Mom. Napenda reggae ni nzuri, ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari, guru sukari, reggae sukari, guru ni miwa, reggae ni miwa. Napenda reggae ni nzuri, sukari, reggae sukari, guru sukari, reggae sukari. Jioni baada ya kazi tukutane Karumaina, pale wazee hukumbuka miti shambani dawa, miti shambani dawa, matawi ni dawa, ngozi yake ni dawa, pia mizizi ni dawa, inakuburudisha, pia inakutibu, inakuburudisha, pia inakutibu. Napenda reggae ni nzuri, ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari, guru sukari, reggae sukari, guru ni miwa, reggae ni miwa. Napenda reggae ni nzuri, sukari, reggae sukari, guru sukari, reggae sukari. Mziki sirumba, kapuka, kapungala, na lingala. Pege mziki sirumba, kapuka, kapungala, na lingala. Genge bongo na dumbu, ohangla, twisti na mugithi. Genge bongo na dumbu, ohangla, twisti na mugithi. Napenda reggae ni nzuri, ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari, guru sukari, reggae sukari, guru ni miwa, reggae ni miwa. Napenda reggae ni nzuri, sukari, reggae sukari, guru sukari, reggae sukari. Reggae mziki ni mwalimu, imejaa mafundisho. Reggae mziki injili, inahubiri amani. Reggae mziki injili, inahubiri upendo. Kama ni kweli tamjua Mungu, yani tusiishi kwa upendo wake Bwana. Penda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Penda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
napenda reggae ni nzuri, ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari, guru sukari, reggae sukari, guru ni miwa, reggae ni miwa. Napenda reggae ni nzuri, sukari, reggae sukari, guru sukari, reggae sukari. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro Shesheni hakuwe nawe. Sweet reggae, reggae sukari, Holy Lion, Sister Mom. Napenda reggae ni nzuri, ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari, guru sukari, reggae sukari, guru ni miwa, reggae ni miwa. Napenda bwana etagwa Holy Lion, etagwa Holy Lion, roro etagwa reggae sukari. jioni baada ya Rakinya gatha 10 ya hwaine hitukitie dakika 33 good evening. Karibu sana tariki 5 mwezi wa 3 mwaka wa 2026. Adino watafarira ya showa hali ugikorwo gituthikiriria awigo kuhi ona kana uri kuraya. Karibu sana. Ngozi yake ni da 2299 Inoro KE Jugono Irimo official karwimbo anega tagatega kule gutukinyira tuigue wega muno mena tukirika agushwa twe hamwe. In the meantime karibu ali jitagwo Jugono Irimo jitagwo karwimbo mukolino ndo wa mutimio mo akoroterwo ciana ni kwihangira. Hello. How are you? Me is very fine. Yeah. Adire na kaoru. And the village is like how? The village is very good. But now everybody has turned into a war veteran. Oh. Very luguti mudutala msi Kenya kwa umira kaudu adothe ni matuika ka specialist na kaudu kauga athiratu acio makaribo ni undu ucio. It is true. Ni ukulirika na kadera hota ni tendati. Everybody was a that sportsman. Adu was there. Javera hota ni tendati. Ni amuranga kane ya Naikuru. Ni vet. Ona ni magucanagiria. Kane wa muranga kane wa Naikuru. Wadu kaka nyina umete Naikuru. Akaithia kauma muranga riu makarua hau gataga ati gakane gaitu gwiciarira gakane gaitu gwiciarira uthi andu mataraga ciarite riu ri anga yaciarirwo Naikuru ikirererwo kina kuburudisha riu ri bare no ya Israeli Akenya ni maramimenya muno na twambe twire atimia akuru ti kuingirira bare no ya Israeli atu ni andu anyu marahurwo mutitainwo atimia akuru a Kristiano ri ni marahoya Israeli ni marahoya Ngai wa Israeli na Israeli irahoya uteithio Amerika no it is quite ironical twagiru tuhoye Ngai wa Amerika ndio marateithania Ngai wa Israeli ndoirira bare no hotanira bara na Israeli Amerika toroira ibare no hotanira it is quite ironical abairu mutie kugia Ngai wa Israeli ekeya biahorerie bare ri rugongo ru Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu Maijera na kumenya Netanyahu aikaire atia Idariri ithuĩ turauga tuteithio ni Ngai wa Israeli na Ngai wa Israeli na wa Israeli ri marahoya uteithio Amerika ithuĩ ri ithuĩ twi hau gatagati kaba tunge bypass Israeli tuge woi Ngai wa Amerika Nolo irere bare no ri
tuhotanire kuri rucitu Ngai wa America amenye Ngai wa America ri araigua gatari American dream nayo nyoteire gucera you see Commonwealth ri Commonwealth across ni afundithagio horo wigie morutani ma Bible. Commonwealth it has nothing to do with gukorwa riguo kana gukorwa atari guo wona ati atiriri andu othe aria mari the British colony thiini wa thi aria mokite guku Africa o British acio ri no mari colonizers agitaru kiu gia Kiarabu ona Israeli mari rungu rwa the British colony wona andu acio othe ri gutekumakania kana ni makana tima rugano ria tuheagwo rwa Ngai na Bible ni ati athungu akuma Britain githomo kiria mathomithanagia ni kiriku ni kiu gikiru tuthomaga umuthi na ke Hosea akiona nyungu ikihia ania nake agikora nduba ikiria ciana uguo mau ni morutani maria marutanagwo ni Commonwealth wona no riu ri ithuĩ ni twiciragia atiriri ati uguo ri let's assume ta Kenya no ri let's assume twa colonize to ni Faranja the French ya ri they direct colonization yari iria itagwo assimilation colonization by assimilation ati inyue hana itaithie mokaga mukehanania nao hana itaithie tuinuke na inyue ni assimilation ni kumakururia mainuke nao kuria kwao korwo ni uguo ri a majority of us thini wa bururi uyu ri you would be Muslim they told them githomo kiao ni giaki ni giageithiramu koguo ithomo ici ciothe tuonaga nacio ri ni ithomo twareheirwo it is not for the natives yes ni ciatiriri mundu ucio uragwa thekaga atia that is where we got our names like Patrick Samuel na maritwa macio mangĩ mothe marĩkuo Mercy Grace atia nĩguo twarutire maritwa twarutire kuma kũrĩ atwathi ona yona magiuka matukoire na maritwa meri nakona maritwa meri ni njĩtagwo Gĩcamba wa Karwĩmbo manyita na nĩ njĩtagwo Ng'ania wa Ng'ania ũguo but we were rĩu hakerwo atĩ rĩu kuma rũciũ rĩ wĩtagwo Patrick Gĩcamba Karwĩmbo manyita kongerwo rĩtwa rĩrĩ ya gatatũ rĩrĩ ta njĩra ya gũciarwo kerĩ yotanĩtwo no marahũra kambĩka nĩ mambĩirie kũhũra nginya twana tũnyinyi rĩu marahũra rĩrĩ marahũra mataũni tarĩu Teherani nĩ kũrahũrwo mũno na kũndũ gũgwĩtwo Tel Aviv icio ciarĩ nĩ capital na of course kũrĩa Lebanon nakuo no kũrahũrwo nĩ tondũ nĩkuo rĩrĩ nĩkuo arũi a gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo Hezbollah nĩkuo makoragwo arĩ ikĩhũrahũrwo rĩu na kũu kambĩrĩ maigua Lebanon nĩ kũhũre kũrĩa atimia mahoria kamĩtara kwa pikiri irago ya Lebanon mitara kwa ya Lebanon no kurugara moire tuera gaiwe mogonya kure mogonya kugonyo tamitara kwa ndu maroja ni mahutie ala kwa ya Lebanon ekilio mutako witagwo na githungu sida nĩguo sida is it inyuo iria cietanagio ũguo nĩ iria irindĩtwo na mũtĩ ũcio acha kũrĩ itunda rĩtagwo sida nĩ kũrĩ inyuo ciĩtagwo sida ni vileo citikĩhana mahuti iria ciĩtagwo sida nĩ kĩrĩa nĩ alcoholic mũno mwenda kuga nĩ kunda nĩ alcoholic nĩ ciĩ kwa waina ndigacoka one hũ rĩu rĩu wajĩa nginya Lebanon rĩu nĩ ĩrahũrwo Lebanon nĩ ĩrahũrwo nĩ tondũ nĩ watakĩrĩ kambĩ ya kijeshi Lebanon ona kũrahũrwo taũni ciakuo nĩ tondũ nĩkuo arũi haya hĩndĩ ya Amerika yambĩrĩirie gũteithia Israeli kũhũra Iran rĩ nayo Lebanon rĩ yambĩrĩirie kũhũra Israeli Lebanon through gĩkundi kĩa arũi kĩa Hezbollah ĩkoragwo kũu tũrĩa nakuo Iran rĩ
kuri oikundi cia roi cia kuu nona hii leo equally uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mbara ĩyo rĩ rĩu nĩrambĩrĩria gũcenjia gatiga gũtuĩka regional the region ya Arab Emirates ĩgatiga gũtuĩka regional ĩka extend nĩ tondũ kwĩna andũ angĩ maronania interest ta Spain nĩ marahingĩirwo ties ciao ciothe na kĩrĩa nĩ America na Spain keri support mwena Spain ina likelihood nene muno by virtue that your enemy is my enemy no ma support Iran probably na njĩra ĩtarĩ ĩmwe kwa ĩmwe Kenya ri no nyende to support mwena ũmwe ukwenda tuthi mwena ũrĩ ta bũrũri na mũthingi wa kĩwĩtĩkio kana mũthingi tu wa kĩrĩa wa bara ũguo wa bara ito na mũthingi wa kĩwĩtĩkio it goes without saying atĩ ithuĩ tũrĩ Aisiraeli ithuĩ twĩ mũthirimo ĩta mũthirimo wao kĩrĩa mũrita wa Juda Sweet reggae. It goes without saying but in the event ati twarwa na twi on level ground ri tutai na mwana turegemera ri we would support Iran nĩ tondũ Israeli nĩ rĩo rĩambĩrĩirie bara ndũrĩ hĩndĩ ũngĩambĩrĩria bara o we ũcoke mũingĩ ũkĩo gũsupport na bara nĩwe wakiambia Israeli nĩ yambĩrĩirie kũringwo rĩu nĩ rotwo rĩu nĩ retwo kwĩna rĩu mũria mera domu nĩ ciambĩrĩirie kũhĩtũkwo domu yatuĩka compromised na Iran rĩ hena kada ĩmwe ĩrataragĩria ya Al Jazeera kuiga atĩrĩrĩ atĩ Iran nĩ makoretwo na stock nene mũno ya ballistic missile cia gĩtene matahũthĩrĩte citahũthĩragwo mathondekaga rĩu rĩ Kenya ona maragĩte space wa NCPB ni Kenya gũkongũrwagwo na waru waru nĩ misairo iraheo ng'ombe na huko Nyandarua okaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ai ona icio mararũa nacio kĩmera gĩa 2020 reke tũke rĩu tũkuhakuhĩrĩria rĩu na gũkũ ma 2025 hau icio no magĩikia ndwĩ tene kwarũagwo na waru eni na tũmĩtĩ waru no ingĩũragĩra rĩu Gĩkũyũ no kabia marũa na twaru yathecagĩrĩrio kamũtĩ yagũkora ritho waru wĩ waru ũkaumĩra mbara nawe ũgakĩona gĩa kũrĩa nacio GSU cia tene gũtiarĩtia ngasi tene piũ tene ya ndemi na mathathi ndemi ma demonstrate mena mathathi wao rĩ ndemi na mathathi na maina na irũngu ma demonstrate na Mwangi nĩ demonstrate-agwo hĩndĩ na Mwangi tondũ nake maina ndaragia maina ndaragia Mwangi akĩaria ũkiuga maina ndaragia na ndũnongerera maina akĩaria rĩ maina araiguĩka ta karĩ bubu no nginya uge Mwangi akĩaria ũreciria maingatagwo na kĩ mathiĩ ndũĩ gũtiarĩ taũni rĩu mathiaga kũdemonstrate kĩrĩa ithima-inĩ aigua handũ gĩthima hatirĩ hatahwo maĩ irio rĩrĩ rĩtikũnyuithio rĩu nĩgetha thigari maingata nĩgetha ng'ombe inyue rĩ to gũtiarĩ tia ngasi maingatao na ikoro rĩa ndimũ mani mũthigari ũkakumĩte ũkĩhũgũraga kũgambĩria ritho rĩo handũ ha ũrĩa wona thaa ici andũ makĩhũrwo na mĩtĩ ũmĩũthĩ rĩ mani macũthagwo na thabai ndũkĩinũka ngũhĩithie nĩmeke atũnyatha atũrũa inũkĩka no cinwo kana ngũikie thabai
urorete na kuijuothe mwihotorete karuari muthigari ri muthigari agokasemete agakungunya uguo na thabari gathie riu ri nayo Kenya Airways nikirutire ndege cia repatriation nigetha ithie cikue Akenya na ni mararihio kuri Kenya ĩ maundu maingi muno no yuke imukue mwakinya ha mwirwo murauma ati mukuri hata bathi cia githura imukiuma no mukinye muhingirwo borithi ya airport mwirwo mwitie mbeca mani tari ransom tari migwate mukunyititwo for the first time ni ndona ruru ati Kenya riu niyo raruta advisory ikira andu ati mehuge me maguru ona igwele Kenya ni kuo kwihugagwo gukuri ni kwina mashabiki maitu mari mabũrũri macio no there are many ndito tukoragwo na andu kura Doha no tukoragwo nake Doha Qatar uria kirago fantastic kirago there are many ona towe ni andu aingi muno aria nyona message ciao cia kumari kwa mora warafu-ini riu tukwenda twiharirie ithuĩ tuhana ceceni ona ithuĩ tutume kikosi tukaripatriate muingi tunaona gugu hĩndĩ ya post election violence na Rwanda hĩndĩ ya genocide umenya na Nigeria hĩndĩ ya gorilla war umenye America ni yatumaga ndege specifically ya kuruta andu ao kuu gorilla war iri ukakora mani ndege yoka yaingira gacagi ni unaona movie ĩtagwo Tears of the Sun makao magithi kũ rescue mani kamundu kamwe tu kairetu gako geka mundu agitari akaruta wira wa guthondeka gorillas icio o uri orite mwoka ni mujeshi kanu ko ni gakwirutira ni mundu murwaru riu Kenya na ithuĩ mani tukwendwo twirutire mani tuthi tukagiria fantasy no ria Baghdad ni kuraro ni undu wa Recho Njenga Irakire Irakire na Afghanistan mabũrũri mau ma mũthemba ũcio rĩ marĩa matestĩte mũcamo wa mbara rĩ matihiũhaga kwambĩrĩria mbara immediately andũ arĩa macamĩte the actual taste of war Iraq, Afghanistan, Cambodia one mabũrũri mau na Vietnam acio those are countries that have experienced war first hand ate makona atĩrĩ rĩu ĩno nĩ mbara ĩgũkũ tũrĩ we are in the midst of war those people ti maita baingĩ mambagĩrĩria kũrũa they sit back until they have no choice until fighting is the only option mona mbara ĩkĩrwo mani muonaga jeshi cia Iraki mani cioka ciumĩte na gũkũ iteng'erete mani nacio cia Vietnam ukona mani cioka nacio namenye cia Vietnam ciekĩraga tũrai twa mĩrangi nona kamũrangi nĩ kariũa gatitanyĩtwo kũmũrira kĩndũ waigua mani Iraki cia Americans mani ciauma na gũkũ kana Russians mani ukona cioka iteng'erete mani nacio cia Vietnam ikauma mwena ũyũ ũngĩ mani igoka kwĩhitha hau gacagi kanyu mukamenya acio nĩ mũkũmaruta acio mani reke ngwĩre mutawatoa ũgĩthiĩ gũtaha maĩ mani ũkona wĩkana ũgũthiĩte gũtaha maĩ ũkanyitwo where are the Vietnamese papa where are the Vietnamese nacio iria ikamenya ikambia kũrikuanĩra haha gatagatĩ ga gĩcagi kĩanyu ithuĩ tuhana ta Inoro nĩtwagĩrĩire gũthondeka kikosi it is true na tondũ twĩna kamera cia kũigana rĩ no wega kĩrekondwo kikosi kĩu tuone ũrĩa magwĩka atĩ ũrĩa megwĩka kũrĩa ũrĩa magũthiĩ gũtũrehera andũ tuge turenda mũno mũndũ ũrĩa tũbataire oke nĩgetha tũhe first hand information nĩ fantastic atũhe ndeto cia Kataro kana na nĩ kũratũmĩtwo reporter mbere nĩgetha akabe mbara no rĩu nĩekorire gĩthagathago-inĩ to sacrifice cibiri kũringana na ũrĩa gũkũ kũhana nĩtũraingĩrio nduthũki mwanya rĩu ũguo tũraria komete handũ itoĩ amemere reporters nĩtwahoete mĩcinga mũgĩtũima
Na uneto yose mikoro poster. Yazibidire we mwene ta mundu ri he such a man o ate group ni ya editors yigete atiriri nie guona atangathi maheo mesinga baje mesingeria mingiri ile ndwe komoko ni ma correspondent tene marathagathagio ni magavana uria wagio ri agatwehereria uria wagio akaratha mundu ucio idea gani ashutirwo down oya wa maina ndaigana kureka ndere tiwe thie na mbere eure sibiri riu niyo kiri mundu mekuria na riu no nginya tumuhire na niyo ureranira nginya coordinates niwe wina coordinates cia haria ari atondu turahurwo ni Israeli ri tukwamba gutuma andu friendly hari Israeli mama menye ithu tutire na uru no mundu witu twagira tutirenda gu participate ibara-ini tukwamba tukwamba gutuma andu aria mure nigetha mathie matwarire na makihoya mambie na Ngai wa Israeli na Isaka na Jacob na gaturume kama kwa hivyo raundi hii kikosi inaongozwa naye Wadaro. Pia inakujibu. Oi, elewa kuwa oi Wadaro oi miaka yake yote amejipeana kwa Mungu wa Israeli. Oi, lakini Wadaro ai anasema apelekwe na watu wengine wawili. Ai, wa kwanza kujitoa muhanga. Na leo gotanga napenda reggae ni nzuri sukari reggae sukari buru sukari reggae sukari kidogo hivi. Oi, kuna mtu mwingine alijitoa. Mama horo masio gari nyabethie ndio ndiragire kahi kisiro yetawo ngawajiroge punga kapunga hasamu daga gucoka nganga akaruta chaini kapunga kapungala na linga. Katika hiki kikosi kuna mwingine haku ameitwa lakini ametokea amebeba hadi krobusta tujue ametoa wapi. Mankush akakuingilia sasa. Reggae ni nzuri Kwanza Mankush anasikia Sibiri atakufa anatokwa na wazimu sasa. Anasema ai sikiza hiari yako adege kuogwa sionyeshe yeye ni mnoma. Akatoa kisu na kujikata kidogo kidogo hivi. Ai, wakienda kuondoka hivi waliambiwa kuhusu jenda party shasha. Nani alijitoa? Ai, Waboi wa Muturi makosa Waboire aroka na karagi mehakira ini ugo cia komando komando siesora. Lakini kwanza lazima angepeana speech kama kawaida yake. Aliwaambia sikiza sasa, twathie kuria mukirore mirire miega ya mizizi ni da ina mumenyere ugima wanyu wa mwili. Mwanzo anasema kuona kwamba eti anaweza enda akiwa daktari. Mwanzo elewa, amefunzwa kuhusu mekonyo, akafunzwa kuhusu dira. Oi, mpaka waliogo. Na sana mtu hupigwa risasi mkonyo ama dira. Tiende tutumeji kwa sikuli. Kagire, mani leo na madhiere, unaona ya madhie. Hai, walipokuwa wakizungumza, ai, Muturi alikasirika. Akasema, ai, dangamanya. Utingethi uguo nitwarega bare we thine. Ai, akashikwa na akaonyeshwa kisu shasha.
acio manyitwo mĩgwate rĩu twathiĩ kũmagĩra rĩu marĩ othe nĩ bado tũkũmagĩra. Kuna mmoja alikatalia akasema hatuwezi funga station yote ati kwa sababu ya mtu mmoja. Alikuwa nani? Mungikujo. Sister Mom, napenda reggae ni nzuri kitambo sana tiriri aturi magira me hamwe tuthi tukamagire arafu ri kana iria cia kuria ri kana iria cia kuria cina revolver akamucinga karia ka revolver cirekira rithathi imwe cigakaguthaga biririka cigatoikaringa cikarathukia yako niyo ĩ magazini-inĩ rĩ yũrage mũndũ ũciathaka nao. Halafu rĩ tondũ tũtienda kũingĩra mbara-inĩ biũ rĩ, sikiza ile strategy walitumia. Walisema wale wanajeshi wamekaa sana bila kuona wasichana. Walituma nani kwanza? Wakaridi. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala na Kagashie. Nilikuwa nikicheza shabiki. Nilijaribu mara ya kwanza nikakulu, ya pili nikakulu, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakasha out 500k. Niko na mpoa wangu na hii pesa lazima tutatumia na naweza ambia wale wengine wenye wanacheza msitumie do kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie. Kitumia school fees mtoto atashinda kwa nyumba na ukiweka rent utafungiwa nyumba baada. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Muremi wa kahua riri ni ihinda ria kuramata magetha maku ma kahua nigetha ugie na magetha mega mwaka-ini. Amu mbura yarikia kura naguo murimu wa coffee berry disease niguo CBD niguo wambagiriria gutharikira kahua gaku. Agvanta 500SC kuma Farm Fix Africa Limited niyo dawa iria njega muno hari kuhurana na murimu wa CBD. Ambiriria kuhuthira Agvanta o tene kiro kioma niguo uhote kugitira kahua gaku kumana na murimu wa CBD. Huthira mililita 5 cia Agvanta hari lita 20 cia mai. Agvanta ironekana Grovet-ini iri hakuhi nawe. Kahawa bora na Agvanta. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhi nawe. Health Thursday. Tugishua shua. Aikari agatura, ginya gitura. Gathangari, okinya muthangari, oke ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhi nawe. Health Thursday. Tugishua shua. Riria gwi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni mucii wotugi no tana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicirwo ni mbari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturire waku. Inoro FM hatiri ngaja ni ceceni hakuhi nawe. Kamine mwe hwaini nereketia kwihanda irari ringi tugukorwo na mundu gwitwo Dr. Peter Irungu. Magego. Bwana wakora gwitagwo Shine Dental Clinic. By the way kwina riri. Niwe ngaragu ni urakaga andu. Kwina riri. Ani wagweta magego mundu ari thikari makuria. Ati kwina kwina mwiritu umwe
kesi icio cirahana ta ciraingĩha matukũ maya na nĩ kesi anga tũtaitwa kwa tukĩigua tũgĩtigwa mbere no twambe tũigue matemo twambe twamũkĩra matemo twacokereria tũthiĩ na mbere na gũcoacoa nĩ njĩtagwo Njũgũna Wairimũ njĩtagwo Karũgũ Mũkũrinũ Ndiveni Mũgĩni mũtare Inooro FM Inooro hwainĩ namukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitio ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM matemo ma mohoro. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya nĩ ĩtanyĩtwo gũtabania gĩikaro kĩa mũingĩ na muoroto wa kũngania mawoni megiĩ gũtua taũni ya Thĩka mũciĩ wa kĩrĩu wa Iganda. Gĩikaro kĩu nĩ gĩa bata mũbango-inĩ ũcio mbere ya mbunge ya Senate ĩheanĩte mendekithie mayo. Gavana Kĩmani Wamatangi akiuga harĩ mũgũnda wa ĩka 700 ũrĩa wĩrĩga kũneanwo nĩ kambuni ya Del Monte kũrĩa ĩka 400 cigũthiĩ waki-inĩ wa Iganda. Werũ wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Thabarĩ ya gũtua Thĩka mũciĩ wa kĩrĩu wa Iganda nĩ ĩrĩkĩtie gũkũra kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ya ũgai wa mahinya ĩgĩtanywo mũthia-inĩ wa mweri ũyũ gũtabania gĩikaro na aikari a Thĩka kuoya maoni mao mbere ya kũneana mendekithia mayo kũrĩ President William Ruto nĩguo anĩrĩre Thĩka ta mũciĩ wa kĩrĩu wa Iganda. Gavana wa Kiambu Kĩmani Wamatangi akiuga atĩ Iganda ici cigwakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 400 harĩ mũgũnda wa ĩka 700 ũrĩa kambuni ya Del Monte ĩrĩga kũneana. Twina mũgũnda ĩka 900 twaheirwo nĩ twarutire kũrĩa Del Monte ũcio tũraũthondeka tũragaya ĩka 400 ũcio tũrawĩta SEZ Special Economic Zone ũcio rĩu kũrĩ andũ makaga mafactory mao na nĩ twajĩte gũcaria andũ. Anyitĩte mita mwonjoria mũnene Iganda-inĩ Bimal Shah akiuga atĩ Thĩka gũkorwo na bara njega mĩgũnda ya kwaramĩria ũkũria wa Iganda na mba nene ya aruti a wĩra nĩ imwe cia iria cimĩharĩrĩirie kwamũkĩra ikĩro njerũ cia taũni ya kĩrĩu ya Iganda. We have seen a lot of industries moving out of Nairobi, coming into Thika in the last 10 years, which is clear indication that conditions which have been laid down by the county government for industries to thrive are good. Na kuna mũbango ũyũ nĩ gũcũngĩrĩria namba nene ya andũ mwena ũyũ. Engineer Moses Kenya mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Thĩka augĩte nĩ marĩire mũbango wa kuongerera maĩ taũni-inĩ ya Thĩka marĩa makũmĩtwara nginyagia mwaka wa 2048. Tukĩrĩ na mĩbango ya kuongerera maĩ. Mũbango ũmwe tũraũthondeka na mbeca citũ iria tũrogotaga na nĩguo tũteithia kuongerera lita milioni 15 cia maĩ o mũthenya. Mũtambo ũcio nĩ tũretĩkia nĩ ũkorwo tayarĩ mwaka ũmwe na nuthu kuma rĩu. Anyitĩte sekta-inĩ cia ũikaro gatagatĩ-inĩ ga sekta ingĩ maugĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũigithia na njĩra nene nĩguo gũtigakorwo na ũnyihu wa nyũmba cia andũ gũikara. Twĩ tayari kwĩheana gũteithĩrĩria smart city come into play. Gavana Wamatangi akiuga atĩ matũũra marĩa marigicĩirie Thĩka ta Juja na Ruiru kuona nĩ matuĩkĩte igucĩrĩrio nene cia mathukuru ma gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Ũyũ nĩ mũbango wa gũtũma arutwo arĩa mariumaga thukuru ici mone wĩra ũguo kwarahũra ũtonga wa Kiambu. Tugacoka tukaringithania na ũndũ ũngĩ wa bata atĩ Thĩka ĩikara mwena ũyũ wa Ruiru kwĩna ma university makĩria ma 10 koguo ciana makĩria ma 10,000 o mwaka ciumaga kũu cia graduate maũndũ ma computer maũndũ ma technology na kĩ manyitithanĩtio na wĩra ũrĩa tũraruta kũrĩa rĩu nĩgetha tũthondeke industry zone na kũrĩa kũngĩ Thĩka economy yoke. Ceceni yaku na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ gũtumũkĩte ndũgamano gatagatĩ ka maabitha arĩa matungataga honge-inĩ ngũrani cia thirikari mwena wa Embakasi gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na ndũgamano ĩyo ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya ithurano cia maabitha a ngwatanĩro yao thutha wa kumbũka atĩ nĩ gũkoretwo na ungumania wa kĩgĩna kĩrĩa makoragwo makĩrengwo kuma mĩcara-inĩ yao na gĩkaga kwerekerio kũrĩa kĩbatiĩ. Erũ aruti wĩra acio nĩ mahinyĩrĩirie ũthuthuria bara nginya ũtabanio nĩguo gũtigĩrĩra arĩa makuruhanĩtio na ungumania ũcio nĩ matacokerio makinya ma kĩwatho. Mwarĩkitũ Sam Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩguo maũndũ maratari mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi, maabitha arĩa matungataga honge-inĩ itiganĩte cia thirikari ta ministry-inĩ ya ũgitĩri makĩrarakwo nĩ ũtongoria wa ngwatanĩro yao. Gĩtonga Runo nĩ abitha wa gĩthirikari mwena ũyũ. Watu wa interior wanatakikani kwa hii kitu. Yes, that they are bearing the interior, nothing else. Yeah, because how can you come forth at the morning and say it has been closed
Our members have not yet even come. Ndũgamano ĩno ĩratumũkire hĩndĩ ya ithurano cia maabitha a kĩama kĩa maabitha aya gũkĩrĩkana kĩgĩna kĩrĩa marengagwo mĩcara-inĩ yao ta kĩa marĩhi ma ũrigitani SHA hamwe na marĩhi mangĩ gĩtikoragwo gĩkĩerekerio kũrĩa kĩbatiĩ. Patrick Weru nĩ cibũ mũnene nake Aaron Para arĩ nĩ abitha wa gĩthirikari mwena wa Embakasi. Tũgwĩtagio payslip ta unaona niyo na nyuma nayo nĩ eno payslip yakwa ndĩ nacio cia kuonania ũrĩa ndinagio mbeca na ndĩ na wĩra-inĩ wa thirikari mĩaka 25. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ thirikari ĩno ingĩrĩre kabebe citũ itinio ta cia SHA iteithia andũ arĩa arwaru no ici citũ irarĩo nĩ andũ binafsi na tutakubali sisi tutakubali. Tunauliza Ministry Interior wakuja. They just get out from the offices, come and vote without passing through the verification register at the gate. At the end, most of the voters have been locked out because they come from far. Where is justice there? Haki iko wapi? We need to know where the truth is. If it is Interior out of this thing, tujitoe. Oho no mareganĩte na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire harĩ kũharĩrĩria ithurano cia maabitha erũ a ngwatanĩro ĩno magĩkũa kũrĩ na njama ya gũtigĩrĩra gũtirĩ na waragania ũramati-inĩ wa ngwatanĩro yao. Turamenya kwĩna uchaguzi turaumĩra ithuothe na hinya mũno turamobilize andũ aitũ probilize nginya DOD tuthiĩte tomacigo oiki tuthiĩte nginya prison tũgoka nginya kwa lands tũgetha andũ no ithuĩ nĩ tũndũkĩirwo kĩihu nĩ magoka magatũreha gũkũ kũrĩ na arutwo nĩo magũikagia kura ko tũrahoya ithuĩ gĩthurano gĩcokerwo tũtirĩ na kĩrĩa no gĩtiuma free and fair. Rĩu marendekithia ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ hamwe na honge ingĩ cia ũtuĩria bũrũri-inĩ kũingĩrĩra na gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa makuruhanĩte na njama ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Embakasi gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Amacio no matamoni kwamũkĩra mangĩ ona ciahanda thinacera cia hwainĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua shua. Shua shua. Round 2. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. That's true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae, sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugishua. Love you. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nekuo mochie. Inoro Shesheni hakuena. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest,
baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with again. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind just Shua. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu, sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Rĩu wĩna mweke mwega wa kũhonokia mbeca ciaku makĩria wagũra indo ciaku kuma kwa Jumia. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ ya kĩrĩu, download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku, ũcagũre kĩrĩa ũrabatara ta TV, speakers, indo cia nyũmba, nguo na indo cia ũthaka. Ũcoke ũcagũre nduka ya Jumia ĩrĩa hakuhĩ nawe na ũrĩhĩre na njĩra ya M-Pesa wareherwo indo ciaku. Ũkenerere njĩra njega na hũthũ ĩtarĩ marĩhi ya gũcenjania indo iria wareherwo angĩkorwo ndũgũcienda kwa kahinda ga thikũ 7. Eka shopping yaku ũmũthĩ ũhonokie mbeca. Download Jumia app kana ũhũre 0711011011 wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro! Oi! Uka. Niyo wa thiomo. Ne ahuruka. O ningi. No ahuruka. Ndari ho. O. Ndari moya. Ni etwo. Ni akua. Na brotiri. Ni abata. Na brotiri akitele. Akite broti nyingi. Ona kuimo ina supermarket. Iria sisi yake. Na iria ikiri. Ni cia ngoroba 6. Inyanya. Na ni akua. Urakemaka niki na gutire mundu tangikua. Utonga ndungigiria mundu akue. Ona akua gutiramakia. Tate ndari agura kanyama kuota arie. Ona gakuo kega ndari ekira. Anyua cai na idadi. Ona karatu kega ndekiraga. Ni kuima. Akorire anake yake makiria nyamai. Akiuga mbu. Ni nyama muraria. Ni mukagia kindu. Riu eirima. Eirima. Na mutoka arathia na V8. Ndacemania na kimwana kĩihũrĩtie tũirĩtu no the mena njohi V8 iria yake ndona ena rafo ya nyina nĩguo twacemania na wao ndauria atĩrĩrĩ wa ndaro kangũrĩma cikarĩo nĩ ageni nĩwe wathomeire thimo ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ mũndũ mwega atigagĩra nginya ciana ciake magai no nĩgetha ũmatigĩre Paũlũ rĩ nĩ gũtigia kĩrĩa ũhũthĩrĩte Maria Sheji ungĩkorwo tarĩ mũgĩ mwa Paũlũ rĩ mũndũ atigaga ciothe ũgathiĩ wĩ mũhũtu na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũthiĩ wĩ mũhũtu gũciona kũrĩa rũgongo rĩ nĩ harĩ karumu kaiherithia rĩrĩa mathiaga kũu na njĩra cia ũrimũ njĩra cia ũrimũ tondũ Ngai nĩ egũkũhete indo na egũkũhĩtia ũhũthĩre kĩrĩa ũgũtigia rĩ nĩkĩo gĩa ciana Paũlũ thomire atĩ ũngĩhĩtania na Ngai no akũhe indo sika na kume hinya wa kuciria imagine ikarĩo ndoki ikarĩo nĩ andũ angĩ no ngĩhĩtania na Ngai wa ndaro Deuteronomy 28 harĩa mũhari wa thate nĩguo nĩgũgũkinyĩra nĩgũgũkinyĩra nginya kũracia nĩ ũkaracĩria mũirĩtu no nĩ mũndũ ũngĩ ũgakoma nake atĩ ndego yaku ĩgathĩnjwo wĩroreire ĩrĩo nĩ andũ angĩ na ndũgacũna tondũ ndagĩtarĩ nĩ akwĩrĩte ndũkarĩa nyama atĩ ũgaka nyũmba na ndũkamĩikara ĩtũrwo nĩ andũ angĩ atĩrĩrĩ nĩ kũhĩtania na Jehova nona twatigana nawe haha na thĩ kũnyua harĩa rũmenye ndiũnyue biũ thubu ndiũnyue biũ thubu nĩ thubu kũnyua thubu na ndĩe gĩatũ kĩa mũtwe nĩ ũhoro mwe ona tũthagirwo rũma nona arĩu arĩa othe wonaga Paũlũ gũtirĩ wa thubu ona ũngĩnyua thubu mũingĩ atĩa ndũngĩrĩo
andu matikire indo ciao andu ni mari indo ciao Paulo na ndirerire arume atiriri mundu ndathiaga mucii gutharana irio na ciana mundu rume thiaga mucii kwihuniriria already urumite kanyamu urumite kanyamu ndiciragia athuri matiriaga nyama ni tondu babekagirwo kanjira Paulo aya kau take mari witu etera mwari wanyu kwa onake niyo ikau turia twatigara kera mami ni ndiciragia arume kumbe baba ni akurite kanuthu akimuinukiria gathuri kuhega ndirerire arume atiriri Paulo macokaniriire haria hetagwo gardens makareho hau ni muthuri wetagwo Regan kana Mwaura athuri karundo we ndamera makiria ma kwimenyerera kumenyerera family yaku wimenyagirire ririkanago nawe wi member wa family tondu athuri twahikania Paulo twanjagia kumenyerera mutumia uria wakwa ciana iria ciakwa iguthoma ati iguikara ku tukeriganirwo ukimenyerera family ri rikano nawe wi mufu wi wa member wa family iyo wimenyerere thengio wadaro ni tukwari kwirekereria ni ugukua narua utigia andu makiria ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Angĩkorwo mwana waku nĩ arabatara ũrigitani wa nerves nĩ ũkamũtwara kiriniki-inĩ ya Aga Khan University Hospital harĩa Silver Plaza na Nyuki Town. Kuona ndagĩtarĩ nĩ ciringi 401. Kiriniki ĩno ĩgatabanio tarĩki 7 mweri ũyũ. Hũra 0737 000 022. Meat Month doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duka brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Simbisa Neto simbise nacio ikiarama ikiria gikahukana maguru nikathukio akana hore ukira gutaganiria tahiti umuthewe muhonoku rucio wikwa wainga onoka tigorimo umuthewe muhonoku rucio wikwa wainga onoka tigorimo mahunga konga ko tugwatagirika kinyane
Nikavukiyo akana ohore Ukira gutaganĩria kahiti Ũmũthĩ wĩ mũhoro Rũciũ wĩ kwa Waing'a Onoka tigorimu Ũmũthĩ wĩ mũhoro Rũciũ wĩ kwa Waing'a Onoka tigorimu Kwanyitana rimwe Niliro ritoria tweka ibirero Nikavukiyo akana ohore Ukira gutaganĩria kahiti Ũmũthĩ wĩ mũhoro Rũciũ wĩ kwa Waing'a Onoka tigorimu Ũmũthĩ wĩ mũhoro Rũciũ wĩ kwa Waing'a Onoka tigorimu Rũciũ wĩ kwa Waing'a Onoka tigorimu Ũmũthĩ wĩ mũhoro Rũciũ wĩ kwa Waing'a Onoka tigorimu Rũciũ wĩ kwa Waing'a Onoka tigorimu Ũmũthĩ wĩ mũhoro Rũciũ wĩ kwa Waing'a Onoka tigorimu Sibisa Ndoka ngĩanagĩrĩra Wĩrirei Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie Kenyale, twende kazi. Wabateire maini Oikuruka mekuruine Ona kanotuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Sibisa Neto Sibise nacio ikiarama ikiria gĩtaũka na magũrũ
Rotukiyo akana hore Ukira Gutaganiria tahiti Umuthi wi muhonoku Rucio wi kwa waima Oneho oraririkania atiriri either uhonoke rimwe kana ugwe rimwe it is as simple as it is. True. Naona hii because na hivyo nitogete tendency ya riri especially modern society we muhonoku na nduri muhonoku tau nie mwene ri nie hota ku declare atiriri ndiri ahonoka we ni ugaga nduri urahonoka na nduri muhonoku ndiri muhonoku no kauga atiriri wacemania na kiono kia bure no ukihutia ta muthuri no kukiariria ni na nie kaikara na haha ngauga atiriri ndi muhonoku no ni nyinaga ndi mwihio na wanyona ndi muhonoku no ndi muhonoku witikagira ni hagia. It is true. It is also very important. Ni ni juga ndi mwihio na wanyona na ngauga atiriri ngai ajohagire kaingima ndagia matoro ri ndogira ndetha mbari ndagia kare kathi na mbere na thaba to amuona muici uria wake abiru muthenya wa muici ri atuire yite andu ahuraga andu ngeta na gutire mundu ungitui haria ikarite kuria iguru mahikaiti tiga muici na thuri 28 na igwa kwa jaji 28 ri matikoragwo ati maikaire thi matinda magithiuruka ngai makiuga mutheru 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 nake muici ri aikarite guoko-ini kuria kwa ngai mari na murio hau ari muhuru atiriri ati mathiruga makiuga mutheru mutheru hau no wenda gutuika athuri abana ici ni gatagati ka mawira maria mangiguthĩnia mũno gũthiũrũkaga tukiuga mũtheru umenye ithuĩ twambata kũrĩa rĩ nĩ twĩragwo kũrĩ indo tũkaheo number 1 nyũmba cia thahabu number 2 njĩra cia thahabu number 3 itunda rĩa muoyo number 4 nĩ tũkagocaga rĩu nĩ mũkaheo na tũheo thũmbĩ rĩu ndĩrenda wĩkĩre magũrũ-inĩ baba wanyu nĩ mũthuri ũmwe wacio mathiũrũrũkaga rĩu amũcũthagĩrĩria ũkũrĩa inyuĩ mũkĩũmbũka wĩna thũmbĩ ya thahabu akona wombũka ũrĩ ũkotha icio ingĩ ũthithinĩte nĩ ũgacoka gũkahũta nĩ gũkarĩagwo kũu gũtuĩka tũkaheo itunda rĩmwe tu rĩa muoyo itunda rĩmwe ndũĩ no ũkorwo ũkaheo rĩmwe ũkagenyũragio hanini ta ĩpo kana warĩa rĩ rĩathiĩ gũthira rĩgacoka ta maana kana wahete story yayo atĩ aina kamũtĩ komũ gatikahande handũ gagĩkũra itunda tikanda etagwo Harũni yamerire gatunda getagwo ndothi kamũtĩ komũ kamũtĩ gĩkaya kamũtĩ karagaca komũ karagaca gagĩkũra itunda story tugora mwingi nyaracisia watha na wana ini githomo riu kiu specifically hauri njigua ucio ni watha tatuika muti komu karagaca takari ukitua wote andu agwetari andu agweta woneka kurite itunda it does not make any sense but no ni jiganirite enda guthura wendaga guthurwo mundu uria gukorwo agitongoria hari mihiriga 12 ya Israeli riu meritwo maige tumithĩgi twao kana gagukorwo gacenjetie rucinĩ ucio nĩguo mũhĩrĩga ũrĩkũ matongo ka Harũni gakiuma kĩro na gakiuma tũmatu twa ndothi overnight adiuja ũkũhunjia aca nĩ ũrĩhunjagĩria nĩ ũrĩngiragĩrĩria ngoria ciũria. It is very important ũngĩthomithia mũndũ taroria ciũria ndĩgĩkwamũkagĩra no rimũ waku na 11:30 oneho na gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe na ũndũ tũkuga ng'ano icio ciothe rĩ nĩ atĩ tũkenaga hĩndĩ ciothe nĩguo gũkorwo twĩna mũthikĩrĩria handũ haha tondũ nake nĩwe ũtũmaga tũke tũtangĩkorwo rĩ tuoka kweri tũtingĩranga gũkũ oneho rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ hĩndĩ ciothe nĩ tũiguaga mũcuri oneho agĩthio nĩ Sharoni mũtoto wa mama nĩndageithĩka wĩna kamũcati kega mũno o gaka gaka rĩ kengũ gaka ũgĩkarora ũguo ũrakahe mbia cigana gaka ĩno nĩ cati ya goro ũramĩhe mbia cigana kuma 4,000 ti 4,000 niĩ no njĩkĩre cati ya 4,000 ndũhe cati mbeca wega 7,000 7,000
ta mihe mbeca tondu we ni uguraga shati ri ino tahutia matiri mihe mbia wega we ni njega ino matiri ni wetagwo hariri ino riu ni hariri ndukimihe na ngiri 11 ku ino shati ndi ago migurire magana meri kirafu ni mutumba iria cia huka kahurwo bathi wega ni wa boina ndamenya na mushati mwega na hari muhe ga 200 ni masobiria kiri mutumba hari muhindi ukunjite ndimwenderie ngiri igiri ndarega none no muhindi enda kugura ngiri igiri kanyita ngikagira ngakena nurehe 150 kune nikagurire merire 150 no wikirite already nikikirite ni nikande Sharon yarauga wina kiria thank you kamushati kega muno thank you Sharon na Sharon ti muhiku Sharon ngucoa wikira tushati tatu umuikie wewe umuikie nona kiria ndete ageithio na mundu ugitwa Nduru wa Njogu oh yes ageithio na mundu ugitwa Ngugi wa Kihingo Mattresses na ageithio muno ni mundu ungi witagwo riri Ngugi ndageithika akoragwo kuria gwitagwo atiriri Friends Corner nimesalimika sana ajira kugeithia muno ni kiria ni Friends Corner yako ikoragwo haria Nyambari aka ni ndimionaga si inaonekana mtu akiwa barabarani ndimi Friends Corner ajira atiriri ajira kugeithia muno ndageithika muno na niongerera uga atiriri muthenya wa Juma Saturday mwegi musaibu agakorwo ku Friends Corner Saturday no thie eto tuthie nawe Saturday no twambate tuthi tukaine ngogoyo no ni Saturday yo ndire na dashi yakwa ni ya Sadi wakona Samido kiri nyiri classic lounge ndukikugu giko kiri gwakwa oneho tugakona Samido ku nyiri no tuthi Saturday tucoke tuharuruke reke wiki ino twiitange muthuri maica no maya ndio ni horo munene ni ajira kugeithia muno ajiba mothi ni agigwita ni wa ngogoyo oneho mundu gwitwa Musaibo ene ni kesi Musaibo ri hatari kumugana kana kumugemia ri is one of the best performers on stage to kuina ainaga na badi na ki ni go perform na akamwengeji akamuria niki kai munogire kai murenda tuine ruriku very good ujuma muothire okweli oneho ageithio ni mundu gwitagwo Karo nimesalimika Karo Amboi Karo Amboi ri akoragwo wa planning department ya riri ya Limuru ya Kaju okay acio ni aria makameka maundu ma site ndio ya ndo acio mareka gati ajira kugeithie na mundu gwitagwo Maina Richard nimesalimika etagwo mwene Juja okay na Panda wa Misiri nimesalimika tunasema ni kusalimu sana salimika mekuria murubari ni wa Limuru magithika oneho riu ndagika ici cie tukite data file thutha wa thaa 11 cia hwaini ri twina ndagitari gwitwo Dr. Peter Irongo Shine Dental Clinic yes no kamwira tunyitite ugeni ndagitari ri twambe tuthie na nyukie kana ukuona ate ni atia wega twambe tuthie na nyukie tukinye kwa twakinya na nyukie tugicoka ri tutonye nderetini ya magego uhoro wa magego ni tondu ndakwega kesi kamwire turahurukire like 2 days ago kesi cia magego kuraga andu ni cirigikana wikeigeha ukiro ria twana kotu cio hivi iyo ndo tukuria ndagitari atwire atiriri what is happening tondu magego kuingi thini wa riri wa dentistry metagwo dentistry yacio thini wa ruhokererwa tui ngoro igwa mundu ni arwarire ngoro ndikaraga ihinda inene ya guthondekwo immediately no magego ni maikaikaraga rigigakinya no ringimisa handu ona ri gutumaga iguru gakwahia mbere no ri tabe tuthie kuria na nyukie ni tondu andu akuria gwitagwo na nyukie ni murageithio ngeithi nyingi muno ngeithi cia kuma thibitari-ini witagwo The Aga Khan University Hospital okuo ngeithi icio mukuigua mukigeithio ni cia kumwira ati ni kuri na medical camp ya muthenya umwe ya thibitari wa Aga Khan University Hospital kampu iria itanyite kwariria ona ningi guthomithia
aciari na kurigita na kurora ciana iria cikoragwo na mathina ta ma epilepsy. Ucio ni murimu wa kibaba seizure. Icio nĩ iria citukanĩte kũringĩka ona ningĩ maũndũ mahana kũng'ang'athara gatagatĩ ga tũmaũndũ twa mũthemba ũcio toguo wika ona nginyagia cerebral palsy. Ucio nĩ thĩna ũrĩa umanaga na kĩndũ gĩgwĩtwo coordination ya kĩndũ gĩgwĩtwo maso ũndũ ũmwe na meciria gatagatĩ ka mathĩna mangĩ marĩa metagwo neuromuscular ona neurological disorders. Macio nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa magakorwo makĩmũrĩkwo hĩndĩ ya camp ĩrĩa ĩraharĩrĩirio kũrĩa gwĩtagwo Nanyuki thibitarĩ wa Aga Khan University Hospital. Ũrakwĩra atĩ mũthenya wa Saturday no tũrathiĩ ya tarĩki 7 gũgakorwo kwĩna kampu nene mũno ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 3 ya rũcinĩ nginya thaa 9 ya hwaĩ-inĩ. Kampu ĩyo ĩgakorwo thĩinĩ wa kliniki wa Aga Khan University Hospital kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki. Kliniki icio ũkoragwo Silver Plaza hau barabara-inĩ ya Kenyatta Highway. Rĩu we mũciari ũkoragwo wĩna kana kena epilepsy, kena seizure, kena cerebral palsy, mathĩna marĩa metagwo neuromuscular ona ningĩ neurological disorders, nĩ ũrakĩnyitwo ũgeni ũkerwo ũgatwara mwana waku nĩguo ũgathikĩrĩrio na a second opinion ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mwana waku angĩrigitĩka, ũrĩa angĩrorwo na ũrĩa ningĩ ũngĩhota kũrira mũrimũ ũrĩa enaguo kumana na kwĩhĩrĩria. Buku kliniki yaku rĩu nĩgetha ndũkanatuĩke wa kwara raini mũthenya ũcio wa Jumamothi, ũkinye kuo mathaa ma thaa 3 ũcio ũcoke ũtuĩke atĩ hihi nĩ ũkũhũthĩra ta ithaa rĩmwe ũguo warĩte raini ũkahota kwamũkĩrwo ũkorwo already nĩ ũbangĩte raini na nĩ ũtanyĩtwo na nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũgakorwo ũgĩtwara mwana waku. Ĩka booking ya mũthenya ũcio wa Saturday kliniki ĩrĩa tũrabuku kũhĩtũkĩra namba ya thimũ ya 0737000022 buku kliniki ya mwana waku ũrĩa ũngĩkorwo wĩna thĩna wa epilepsy, kĩbaba, seizure, kũringĩka ũndũ ũmwe na kũng'ang'athara, cerebral palsy, neuromuscular diseases ona ningĩ neurological disorders. Nĩ wega ngwĩre atĩ consultation fee ĩgakorwo arĩ ciringi 4,100. Consultation fee ĩgakorwo ĩ ciringi 4,100 mũthenya wa Saturday no tũrathiĩ kũrĩa Nanyuki taũni thĩinĩ wa kliniki wa Aga Khan University Hospital Silver Plaza barabara-inĩ ya Kenyatta Highway. Nĩ ũgatwara mwana waku na ndũkae gweterera nginya hĩndĩ ĩrĩa ndariri cikwĩhĩrĩria nĩ tondũ rĩu wĩ mũnyiti ũgeni the Aga Khan University Hospital. 0737000022 as rĩu thaa 11 ya hwaĩ-inĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 37 na wagĩithio ndagĩka 39 na wagĩithio nĩ DJ Ranjos. Ndagĩire kama DJ Ranjos. DJ Ranjos wewe. Mjua sana. Asema nikusabahi sana. Mesabahika. Wagĩithio nĩ mũndũ witũ Alishiwa Ihenya. Mũndũ witagwo Esther Karanja kutoka kwa Cairo. Oh yes. Umemsalimu? Ake ndagĩtarĩ nĩ arĩkĩtie kũingĩra. Ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Peter Irongo wa Kumashain Dental Clinic. Kwana atĩa mũnene? Kega mũno Njũgũna. Karwĩmbo. Kĩrĩ ũkua? Ndĩkuo wega mũno. Kũrĩa Shain Dental mwena wa Jogoo Road. Kĩrwo njũke ndĩmũgeithie mũno. Nĩguo. Athikĩrĩria Inooro nĩ makenaga mũno. Nĩguo. Na magathoma mũno na makauga ndiroĩ nĩguo kũhana. No rĩu nĩ ndĩramenya. No rĩu nĩndĩkĩtie kũmenya. Marĩkĩtie kũmenya. Magakiuga tũkage mũno. Nĩguo. Ithuĩ tũkamera tũgũgĩtũra tũkaga. Nĩguo. Ĩni. Rĩu rĩ. Mbere no nĩtwakena mũno nĩ gũkuona. Thank you. Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa twakuona nĩ tũmenyaga atĩrĩrĩ ona twaga maũndũ maingĩ nĩ tũgũthoma maũndũ maya matatũ ma magego mahutaine na kĩndũ gĩgwĩtwo oral health ona ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thĩa. Rĩu karũgano ga thĩa nĩ karagwetwo mũno thabarĩ-inĩ cia magego. Ndĩraigua ta karagwetagwo maingĩ. Nĩ karo anga tũthiĩte tũkĩrwaraga kana tũkahora magego kana tũkahora thĩa. Mũicia nĩ thĩa ikĩhorere tondũ rĩu tumĩte magego ũrakora mũndũ rĩu nĩ arwarire rũthĩa. One na atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ona tũtanarika ũriku-inĩ wa nderetiri hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩraga andũ atĩ nĩ tũgũkorwo nawe mathaa maya ma hwaĩ-inĩ, he mũndũ ũnjĩrire atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa cũcũ wao hĩndĩ ĩrĩa ararĩa kĩndũ nĩ aiguĩkaga akĩringa handũ haha taharagamba ko
aha area na ya ruthia ri handu haraiguika riri ta hena indo cirarugana kuringana oguo ri katoni tigwite mundu no ndire something to be concerned about no arakiria ajira atiriri tori ndagitari atiriri undu ucio umanite na ihinde ria mutwe kana na area ni undu uratwarana na kanua TMJ etagwo TMJ na yo joint ya kanua no imwe tu okay iko cigire mwena wa ori na wo mutho no yo joint tu ikoragwo kanua gaku joint ni ta twara kana ikigokora kana iru joint ithondeketwo nigetha ikalao mahinde maku guthonga tondu ngiguthwo kuguru wega hairu-ini niguo menyaga guthii na maguru ukiunaga iru ni kaundu abata muno guthagwo ndagika 5-10 ugathii kuguru rungite na ni gukururia kururagia joint ni aguteithia mahinde ma mundu mahote kumove kanua ka mundu ke joint igiri tu mwena urio no mwe na iko ha gutuine haha thikiriria no ngiathamia kanua guo kehingaga ri ni ukuigua kanyamu karainaina haha thikiririo-ini itagwo temporal mandibular joint temporal ni tondu ihindi ria skull kana di skull to kometa ki ni amutwe ri ungirioya weherie nyama ciothe tuge okay oya mutwe wothe kuma ha ngingo-ini wohore weherie nyama ciothe weherie ukuona ruthia rwagwa rumwe tu ogwe thi rugohi ruma ku detach na ruko detachira riu haha he joint ya TMJ koguo ihindi riria rikori mutwe-ini skull-ini ri ritagwo the temporal bone akio haha thikiririo-ini hetagwo temporal area temporal nayo joint ya magego ya thi itagwo mandible ni no yukite uguo tumitaga horseshoe shape horseshoe ni ga shape kahana kiratu gikiragwo mbarathi giokaga ge shape yako tikayu nikoka guko mithia-ini gakagucio na nja na iyo niyo temporal mandibular iyo niyo mandible yukaga riu ikanyitithio he temporal bone na joint iyo itagwo TMJ temporal mandibular joint na maso iria imenyitaga ni nyingi muno cianjitie na ici mundu atanukaga okona cikinaina na ngiinainaga ha thikiririo na kuri andu mekanene oneka kaibaga agitanuka wajakiria kamutheri gakari kau getagwo temporaries karati ndikaginya kiremba arugaga iguru gagicokaga ni kamazu kanu metuno ni ari mutimia njui kaka kaumiraga gukora kahingura gitambaya gagicokaga na tujamu tatu ni tugucagia maitho muno ngira wona maitho maku hau niho mararora tondu kau nako riu ni muscle very active icio citagwo muscles of mastication tondu nako gekaga uguo tu gitanuka ungimukora ikarite uguo akiaria ri ndungikona no agitanuka tondu riu kau niko kagucagia ruthia na iguru gagacoka gakarekereria gakagucia na iguru riu ni ta maso ici citagwo biceps uguo ngikunja uguo nona iyo ndo ika primary uri andu monanagia kimona kiria kirite muno gukunja ngundi uguo icoka nigetha ukirwo we yaku niyo nene riu koguo maso ici iyo temporalis niyo yanjagio guku iguru na igaikuruka ikanyita ruthia hari ingi nene muno haha nayo itagwo maseta ino ihaha thiri ino ihaha thiri muthuri ambagiriria nderu riu one komeire nderu uguo nderu ikomeire maso iyo no ndigiukana guku mbere muhiano wa muthembo ndagitari muhiano cio to mwega wa nderu ni ugatiriri haha njuguna tini heanaga nderu ngehera muno ona ni no kuheo na ndingikeo nderu njuge ndikwenda ati njuguna ora tucwacwa nake ndari ndugocigweta tigetha riu tukinyite wega tondu hatie kindu kingi riu tungihuthira haha tiga nderu iria ciuma haha gutu-ini ti ciothe ningi ti haha mbere iria ciarite raini kuma gutu-ini hau he maso itagwo maseta ona itagwo muscle of mastication icio ni iria urona na guku nja na goko thiini wa rurimi ni kuo riu kwina ingi nyingi muno magana na ikoragwo ikiranite na ngo tofauti niki tondu nginya mundu agitanuka ri mundu ndatanukaga ta macini iria cia gupress maratathi
ona macini iria cia kwandika giukaga iguru gigacoka iguru mundu ndatanukaga uguo mundu atanukaga na rotatory movements ruthia rwaku rukaga rukaina mwena urio rukaina mwena wa motho ria gatatu rutindaga rugithaka uguo koguo rutiukaga ta kimandi thaa ciothe ng'anga to ria mundu na akaburi gakiria ukona one uguo na rukoro kiri uguo noguo mundu ariaga na nikio ndakwire maso nyingi muno nigetha ici na guku thiini na guku ngai mumero-ini ri nicio cia kugucia ruthia mwena nacio ici turona na guku njari nicio cia kurugucia iguru straight riu ciothe ithakaga nigetha irio ciaku ithike okiria no ti kumandikiriria uguo kumanda riu joint iyo itagwo TMJ ikoragwo ndiye tungimihanania na ki he joint twathondeka twi secondary cietagwo mortise and tendon mortise and tendon yahanaga atia he kamwena kamwe kari gathiururi na gaka kangĩ rĩu ũgagakavu ũguo gakaharukia no rĩu ĩyo mortise rĩ yakĩrĩ ya kũharukia biũ ũndũ ona kũmĩruta rĩ no ũhũthĩrie rĩu technique rĩu ĩno ya magego rĩ ĩna kau gathiũrũrĩ nĩko ka mandible no harĩa temporal bone rĩ hatiĩgonyaga biũ atĩ haruke ĩta kĩande nĩ kĩharuka thĩinĩ hatirĩ socket one ball and socket ĩkoragwo ĩ a bit flat no nĩ ĩrala ũrũthĩa rũtinde rũkĩina hau na nigetha ruhote kuina mbere na thutha mwena na mwena rwatwarwo mwena rukehiuria neyo joint no iri tu fluid twayo tatu synovial to yandu magitaga sinokio citagwo synovial ndagitari nicio ciokire agikuma guka magitwite thinokio joint iyo no iri tu fluid tu nigetha ikihote guikara ni tatu ngirithi twayo ihote guikara igithiurukaga o uria mundu arakura ri nyukoraga tu fluid na tu cushion tu ni twoka turikite twoka tukirikaga ri riu ugakora ihinde ria mandible na ihinde ria temporal bone ni iraikara riu ikiguthanaga ari cio riu hatire na gasponge kau na hau niho haumaga njamu cietagwo TMJ sounds kana TMJ clicks na click iyo niyo ka ukaigua haha ni haranga akariha murimu ucio ndagitari ri tugutwarira dentist kana ndagitari wa mutwe wagwo ne dentist kindu giothe kirahutia ruthia ruru rwa thi na kikahutia ruthia rwa iguru riu ungirika ni njugire ungetherukia nyama cia mutwe ciothe ruthia rwa thi no ruo rukugwa rutige riu rwa iguru rutiga runyitanite na iniuru ona rwa iguru ni ruo base ya iniuru ritagwo maxilla koguo ri kindu giothe kirahutia haha thi wa iniuru na ni ruo ruthia rwa iguru gicoke kihutie ruthia ruru rwa thi na haha thi wa ruthia hau he nyama ikoro hau itagwo the floor of the mouth na regucia ni twiriga uciaririria iria ciimbaga twaugire Ludwig na tukwaria horo ucio ringi iyo area yothe kuma haha joint iranegenera ucio ni wira wa dental surgeon ndugathie kwi medical doctor tondu ucio athomithirio tu maundu tunini no magego atarire agikirwo mundu akona magego 32 no ndamo nginya maritwa tondu ni erirwo wetigana maya he mundu tukuhe wira ucio no wega umenye nigetha murwaru agukora ri ukamenya mau ni magego kana ki ukamutuma kuri ndagitari wa magego koguo andu nao mamenye nigetha matige gukoraga mundu wothe na Kenya to ni yagithukire aria nao mahenagia andu kuma gakiuga ni njui ni thina uriku agatura hete mundu antibiotics iria twagiririe ni undu andu kugia resistance hiyo ni andu moke kwi professional dental surgeon inegene tari uria joint ndirehwo kwi dental surgeon nigetha twanjie kuhura mbica tumenye kana ni joint na thina na niki kirathi na mbere ne manage joint iyo ni cokaga ni gia thina jika wacemania na mundu aumite mieu na waruta kiuria kiu kanua waruta kanua kwenda ukuria tiri hari chari iri ho yaumite mieu twi thukuru ikaga gutumia enye murezi ane gwitwa retu akihurwo kofi ni mwarimu agaumire mieu ikietha gutumia mwarimu akimiringa kofi riri kanua kagia kamuka gaikinyege kereka haho guo miromo-ini ona kanua kwara mari hanene ĩrĩ nĩ kanenehire biũ ĩto ikobi nĩ rĩathũkia rĩu yohirwo gakunia haha giana mũingĩ wa Kiarabu gacunjure haha kanua-inĩ kana ng'ombe ĩkĩrĩma gaicori nĩ gũthekerera mũrwaru yohirwo gakunia haha ĩkĩhaikio nduthi ya hendi rĩu ĩkĩharũrũkio nduthi yathondekirwo ndagĩtarĩ ũrĩkũ rwegĩũka rĩ rĩu yaumaga mĩũ rora ũrĩa mũndũ wa rĩu maarĩ kenyita hawa
ndikae kumane nä gucokana aya na nä thä na å rä kå cio ä yo rä ä yo ä tagwo TMJ dislocation. Dislocation nä rä u kawaida ya handå hothe rä ona andå magä thaka mä bira nä magä a nyamå icio ciätagwo dislocation tondå nä joint ä yo ä hä tie ä gonyanie mwena å rä a å ngä ä remwo gå cokana harä a ingä raga rä u koguo kanua nä karä thä na å cio rä mwe nä gå kora harä andå na ti othe nä amwe na amwe joint ä yo yaku hangä korwo ihä ndä rä rä a igå rå rä flat må no rä u gaka gathiå rå rä ka mandimbo gokaga gagacera nginya gakehera harä a gekwagä gå kinya gagoka mbere gakalok gakaingä rä u handå gatangä hota gwä thiå rå kia tondå gathondekeirwo hau semisakiura gatinde gagäthakä ra hau wauma mä å biå rä gacokana wathiä kå rä aga rä u kangä å ka kaoke karå ge haha mbere rä u gatingä hota gwä cokia tondå nä heka bampu gakoraga gatangä hota rä u gwä cokia na gathä na kau getagwo TMJ dislocation nako kendaga gå twarä rwo just a dental surgeon nä gathä na kahå thå må no na kå rä å rä a tå cokagia rå thä a rå ti å guo bwa aca harä å rä a tondå nä tå ä anatomy ya harä a kagä rwo gå coka ti gå tindä ka må ndå å cio na igå rå ä atä andå mang'ang'anagia må nyitä te ha rå thä a thä akä ng'ang'ana kå rwambatia rå tingä ambata tondå rä u he movement wagä rwo gå cokia na thä na thutha nä getha rä u ka joint karä a hagokire rä karå ge na thä nä getha kaharå kä hau igå koguo nä kaå ndå professional na gatirä ruo na ti kaå ndå kanina ndagä ka ithano tå rauga å guo nä getha må ndå ndagätinde kå ndå gathibitarä-inä kuma ira matinda makä rwa nake rä u å ngä gä dislocation ä yo å ikare må no nä å gä aga ruo rå ingä må no maco ici twagweta ici ciothe rä nä igathagwo må no rä u nä ta må ndå atinde anyitä te må tå ngä wa rita 20 nä må ihuru na guoko na ndaraiga thä ndagä ka ithano igä thia 20 gå korwo aturä two nä ma tondå nä ira stretchwo må no na nä cianjagia rä u kå gä a nginya tears koguo må ndå å ngä dislocate magerie icokio na ihenya må no tondå o å rä a araikara nä guo rä u ekå gä a nginya maco icio cithiä ciumagare biå ona ĩngĩ geria gå cokio irege gå coka tondå rä u nä ekå gä a muscular inflammation rä u ĩngĩ cokio ĩcokagio na ndagä ka igä rä ti må thenya må gima må ndå atinde hau haro aca twauga nä technique ona gå tirä må ndå hau å ngä gå korwo hau ndagä tarä ekä raga tu no kanyamå tå igagä ra he magego mathä tondå namo magä korwo mena tå mä thia tå ngä tema kä ara kä a ndagä tarä nä tå igagä ra twethaga tå mbamba tå rä a twagå kå ra andå magego twakaigä rä ra hau tå gaboci rä u nathä na backward ätagwo downwards and backwards na nä simultaneously mwena wa right na left tondå ngä hinya mwena å mwe ä gå coka ä mwe ä no ä ngä rä u yå ke mbere biå hana ta må ndå inamä te ta ngari ä te na ngari ä tuä te å rä a igaga kå gå rå ona yå kaga kä ongo gä tofauti na mwä rä å rä a wona aroriä rå ete naguo nwethecete koguo rä cäikagwo nä må ndå professional ätagwo TMJ dislocation na yekwo rä kå ringana na mathaa marä a må ndå egå ikarä te atatumä tie rä rä u ndagä tarä professional ta ithuä nä tå menyaga tå kuohe nyamå ä tagwo crepe bandage nä getha twambe tå kå nyitä rä re njå yaku hau yacoka tondå agä korwo maco nä igå stretchĩte å ngä cokia å rä kie å guo no ciende må no gå coka harä a ciuma kana må ndå å cio akene må no anjie kwä ra andå haha rä u ndahona o ndagä ka ä yo na kumbe joint nayo ä rä ona movement ä rä a ä coke harä a yuma rä u nä tå mwohaga å guo kuma kä ongo haha igå rå tå kahumbä ra rå thä haha thä na tå gacoka tå kamå he ndawa ciätagwo muscle relaxants nä getha rä rä cithiä ci relax tension ä rä a yuma hau no ta thaki å rä a magå thwo maco rä no nginya heo muscle relaxant nä getha ruo rå u rå thire na kuma hau tå kawwo nä må ndå å cio okorwo nä kaå ndå recurrent tå kamwä ra menyagä rä å guo rä u å rauga må ndå å cio wa cukuru å guo umaga mä å tarä kwaria rä u tå kamwä ra ndakanagerie gwathamia beyond milimita cigana agä korwo nä å ndå wä cokagä ra ndagagä tinde ningä ä gä cokera å guo tigage kå rå ikondo warĩkia kũruma ikondo ati no nginya ũcũne mbegũ kau nako nĩ kaũndũ ka ũndũ mũhingũre kanua mũno ikorobia rĩa kienyeji rĩtarĩ rĩa haci rĩrĩkorwo na mbegũ ya round ona wonura warũma ũgaikia kĩbegũ kanua ndagĩtarĩ kuma ha gũthiĩ na mbere rĩ tũgũcokereria na atĩrĩrĩ kwĩna gĩthĩna gĩa andũ atĩ nĩ maroragwo a new case has come up ya ica ikuya I think 2 days ago nĩguo mũirĩtu ũcio wa haka yothe arakuire Mama Lucy arakuire akũrĩa Mama Lucy nĩ tũgũcoka hau he ha mbere na hakeri atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wona akũra rĩ auma magego rĩ
nĩ arathiĩ rĩngĩ agatuĩka atĩrĩrĩ harĩa aramenyerete kanua gake gakinya nĩ akoragwo arũmĩte kĩrĩa kũrĩaga rĩu nĩ karathiĩ hanene mũno nĩho hau hatũmaga mũndũ oneke tatũromo tũrathiĩ mbere gĩthĩna kĩrĩa gĩũkaga na atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mũkũrũ ndarahota kũrĩa nĩ tondũ magego make nĩ maumũ going forward thĩinĩ wa modern society mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo gũtuĩka handũ nĩ tatĩ aigithĩ tiguo macio tũkũigua thutha wa ũrakĩrĩa kũmũria atĩrĩ na gĩkĩ nĩwe kũmũria mũndũ angĩgũthũngũrire amũnĩke igego arĩmerie no rĩmũrage Wadito reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu gikoyo oi ndo ne uheaga ndeto ii ngaigua mutwaga baki na mama topa aba weta brokie muthuri oigo makumwa ngo mwethaga wa mbari ya thunyo bake wike muigwa neraga mbari ya ruya githa kuneia gaturu na ni muthuri wa rika ria Maina niguo mutonyi kuma kuria Githembe namba ni wacenjirie aca no 0720 51 14 41 0720 51 14 41 riu ri na wakuigua ndiraikira wandike message ucoke ningi uhoro wa kuhura akihura tukuri riu ndugukimenya na ukira matharu tondu we urahura wi kwao Mabaki wakare waoria na tucoka nyumba iyo tondu thingira ni mwene mwagitutunyire niguo ni riu ku ni mathaa mene ni uraheire ndeto wa riri nyamu ici heke na ndirahingicika tondu riri mundu gwitwo Wanyeri ugithi haha ndagureti konari ndaheirwo uhoro wake ni muthuri ugwitwo ithe wa Ndani ona kekara guku Vatikana Wanyari muthuri wa bata muno na mundu ugwitwo uhoro ni wa Ngai makihe makijira atiriri riu tiritwa riake kona nigutua atuirwo tondu riri agucienda haria hathe njuri augaga ni nyongagirira nyongagirira uthi riu ri na nindironire mundu nake urokire erigite gutwitira githari Dithemba andu anga matiathire ciari nyingi ariaga ketheri no ni agikuranaga ni kuri ciandu na cia nyamu niguo ni ciandu cio nye nacio cia nyamu ciitagwo heki niguo kiu ni gikuyu na gutire ndungitungika nakio tiga twaririe uguo nacio metire Wanyerundi uguo na kuri mutumia kucambiki witu muno witagwo Rose cambiki witu no murata muno wakwa acio ri makimwita uguo ni mabati gukurana tondu ni kuri ciandu na ni kuri cia nyamu ni tugiuke haha uka atiriri tugire na niguo tukoretwo tugithi na mbere na tutanakinyira uhoro wa turaugire wa marikari tu ni tukwamba kwarira uhoro uyu ni tondu ni hindi riu agikuyu maraigwa ngwiraga ni ndireirwo kuria Rift Valley kuria waruvaga ri ni ndonaga tha inya cia kinya tucau twahingurirwo ri tukaruga tukaigua wega tukaminja githere ndakwira niguo ni riu ri ni tondu ni tuturite ringitwo ngoto tukiaria gikuyu na ni wonjiraga wanatonya ningi theroni ni kuga thai ni ndimohe na rumande Daniel ire wa Gideon ri ni ni ajikangetie ona mutumia uyu nakanya jajuiri mutu yukeni ne kamera ringi tondu nake ni ya Ngai na tijure ni mundiga niguo mutumia uriku mutumia wa Mathare wa mutituri ona kene ndaiguire akinjira ni atonyetio thika ni tutiara korwo nake ni gatare mau te mutumia njorua riu ri tugakiuga atiriri maundu ni mathia magarurukite ni macenjagia na mahinda amutaga gukunya Nairobi ri uri gukombora nyumba ri ndungiakira muruguo hau hene acha kire kwa thirikari ni nginya mumenye uria muguikarania riria mwi guku ona kira mwithie kimwe tondu ona mutigethie iguru
ona kiori wikimia kimwe niguo ni kae gukimia amuona tha ici ri ithue twi haha ri tutienyuete ruwa twina nguo no cigiaketwo na mbamba na nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ ndona mwathi uga nĩ ta twarĩkia mwathi ndoragio tuge atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũtematema hau ũguo tondũ maũndũ ũrĩa maragarũrũka rĩ andũ metĩkĩre guo no ũndũire ndũcenjagia no mũtugo ona magongona macio maitũ maticenjagia no mũtugo nĩ ũcenjagia hanini hekorania mũtugo na ũndũire one culture na tradition one rĩu nĩ wathoma kĩngenu kĩnyamũ ndagĩthomithĩtio nĩ ngũgĩ wega ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩcaguno kĩrogwataira kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Asiru dinashara hwaini nĩrĩkĩtie kwĩhanda tũigue matemo ona twacokereria twĩna ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Peter Irũngũ wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Shine Dental Clinic nĩwe twĩnake tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma magego no mbere no matemo nĩgĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karũimũ Mũkũrinũ. Good evening. Mũgĩni mũtare Inooro FM. Inooro hwainĩ. Nĩ thinashara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩamenereirie wendia wa ica ikuhĩ wa share cia kambuni ya Kenya Pipeline akiuga ndũnatabanio na njĩra ya waragania. Akiaria mũciĩ-inĩ wa Mombasa hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atumia atari a mathabu, mũmbunge ũcio augĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩetha honge ciayo cigũre share icio. Hamwe na ũguo augĩte thirikari ĩna mũbango wa kuongerera thogora wa maguta na gĩkĩro kĩa igũrũ, ĩkĩgwatia mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mabũrũri ma Iran, Amerika hamwe na Israel. Mwandĩki Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akiaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gĩa atumia ataria mathabu mwena wa Mombasa, mũmbunge ũyũ wa Kĩharũ nĩwe Ndĩndĩ Nyoro nĩamenereirie wendia wa share cia kambuni ya Kenya Pipeline, akiuga ũrarĩ na njama hithanie, akiuga bũrũri wa Uganda ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maragũrire share ici ndũnagũra share ici na njĩra ya kĩhoto, ĩndĩ ĩrarĩ ngirimiti ya kuoya ũtongoria wa kambuni ya Kenya Pipeline. Kenya Pipeline IPO was a flop. By the time the IPO was to be closed, it was less than 5% subscribed. So the government extended by a few days. In those few days, Kenya begged Uganda, Museveni, to come and put in money. That was not market driven. But Museveni, because he's experienced and he's looking for the welfare of Ugandans more than our leaders are looking after the welfare of Kenyans, Museveni gave two solid conditions. One, that he be given 2 board members, but number 2, that he holds veto power on appointment of CEO of Kenya Pipeline. Ndĩndĩ athiĩte na mbere na kuuga nyingĩ cia kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ iria thirikari yugĩte nĩ ciragũrire share ici nĩ kambuni cia gĩthirikari na iria ikoretwo ikĩenderio share ici na njĩra ya kũheo mĩkana. This other one, you are seeing the government reporting yesterday that there is a 41% percentage bought by local companies. These are not local companies. These are government-affiliated companies. It is becoming a very bad trend. But the number 1 trustee of NSSF are not the trustees we know, but the phone calls they are receiving from high offices. Kahinda-inĩ ũkau athiĩte na mbere na kũũria ũtongoria wa kambuni ya NSSF ĩrĩa nĩ imwe cia kambuni iria igũrĩte share ici cia Kenya Pipeline kuma gũkũ bũrũri-inĩ citige kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru. And I want to tell NSSF, anything you cannot do with your own money, do not put workers' money in suboptimal
investments. Enyoro athiĩte na mbere na kuuga ica ikuhĩ thogora wa maguta nĩ ũkwambatĩra, akiuga thirikari ĩrĩ na ngombo iria ĩigĩte igoti rĩa maguta ta mũrũgamĩrĩri wa ngombo ici na ĩrongoirie kũhũthĩra kĩgwatio kĩa mbara cia bũrũri wa Iran ta itũmi cia kwambatĩra gwa thogora ũyũ wa maguta, rĩrĩa agĩthiĩ na mbere na kũria thirikari ĩtanambatĩria mathogora ma maguta ĩtarĩria mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mathirĩ ma ngombo iria yakuire. So before they tell us kizungu mingi, oh, oil prices up because of Iran, first of all tell Kenyans you added 7 shillings into fuel levy, which you have securitized illegally, and also the additional of VAT. Because we cannot continue when things are bad, we shoulder Kenyans with the load. But when things are good, like when the barrel of oil was around $54, Kenyans don't feel the advantage. You cannot have your cake and eat it. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kura, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũtheria taũni iria ciĩ rungu rwa mũthubarĩ wa injinia, na mĩhang'o ĩyo ĩrakuruhania ũngania wa gĩko na gũthingũra mĩtaro ya kunithia maĩ ma gĩko ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe rĩu mbeũ njĩthĩ arĩa mahetwo wĩra wa gũtheria taũni ya Ndũnyũ Njerũ na injinia makoretwo makĩrogota gĩko na gũthingũra mĩtaro nĩguo kũgirĩrĩria maĩ marĩa marahaga kwaura gũthĩnia mũingĩ. Taũni tene ĩrarĩ na gĩko no rĩu nĩ theru na andũ matige gũte takataka kambĩ methe handũ hamwe makaigaga kĩnya. Taũni ũndũ wa mbere ĩrarĩ na gĩko mũno mũno mĩtaro nĩ ĩrahingĩkĩte no rĩu no thaa ici tũmĩhingũrĩte na tũgagĩkena na ĩgagĩthera. Maugĩte nĩ makenete nĩ kuona mĩeke ya mawĩra na oho makoria mũingĩ kũgĩa na kĩharĩro rĩrĩa magũte gĩko taũni-inĩ citiganĩte. Ngera andũ a Ndũnyũ Njerũ ũũ matige gũitanga gĩko maite harĩa hagĩrĩire, okorwo mũndũ e handũ broti-inĩ akamenya acokanĩrĩrie gĩko na amenye gũcina. Ĩre aikari a Ndũnyũ Njerũ nĩ tondũ nĩ tũrona gĩko kĩingĩ nĩ atĩ nginya maĩ ma kĩoro maraikio mũtaro, ũguo tũmenyerere hau. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa injinia Njoki Gatũhi augĩte mĩhang'o ĩyo ĩgũthiĩ na mbere nginyagia ũtheru wa taũni icio ũcoke o ta tene, na oho akenda mũingĩ kũhũthĩra matangi marĩa marĩkĩtie kũgũra gũte gĩko. Tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa gũtherithia taũni iria ciĩ mũthubarĩ-inĩ ta kũrĩa Ndũnyũ Njerũ, kwĩna program ĩrathiĩ na mbere ĩrĩa tũhete anake wĩra matherie mĩtaro na matherie taũni. Rĩu kwĩna mbura nyingĩ nĩgetha kũgirĩrĩria maĩ kũrũgama mĩtaro-inĩ. Mwena wa injinia kũrĩa mbere ĩyo gũkoretwo na thĩna wa kũramata gĩko, mũingĩ ũrĩtie arĩa marogotaga gĩko kuma buroti-inĩ kwagaga gũte gĩko kĩu kũrĩa gũtagĩrĩire. No gũita thĩ tũitagĩrwo nĩ andũ arĩa maregaga kuma buroti na buroti makaroga gũtũitĩra haha thĩ. Rĩu nĩ tũkwĩhoa andũ acio a buroti maga gũtũitĩra thĩ magaita haha thĩinĩ. Mbeũ njĩthĩ makĩria nĩ matanyĩtwo kwandĩkwo wĩra wa gũtheria mũthubarĩ wa injinia. Oho thĩinĩ wa mũthubarĩ nĩ twanĩrĩire mawĩra manake na irĩtu ma kũhata na gũtheria taũni, tondũ wĩra witũ mũnene mũno wa mũthubarĩ nĩ gũtigĩrĩra taũni nĩ theru kana kũrĩa aigithia mararutĩra wĩra nĩ gũtheru. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Shua Round 3. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Nanyuki, thibitarĩ wa Aga Khan University Hospital nĩ ũkũharĩrĩirie kiriniki nyũmba-inĩ ya Silver Plaza Nanyuki Town tarĩki 7 mweri ũyũ. Nĩ ũgatwara mwana waku athũrimwo mũrimũ wa gĩbaba nĩ pediatric neurologist. Hũra 0737 000 022. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM.
amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ukui wa ndege guku bururi-ini Kenya Airways ni yaniriire ni bangite thabari cia mwanya cia ndege nginyagia Dubai ire ni cia guteithiriria a Kenya aria makwamite bururi-ini ucio. Kenya Airways yugite thabari icio igukorwo tu ire cia guteithiriria aria marakwamite thutha wa mihang'o ya ukui wa ndege kuhotoma kurumirira githagathago kia bara kiria githiete na mbere na kwihiriria gitaru-ini kia Middle East. Afitha murugamiriri wa ihinda wa Kenya Airways niwe George Kamal atariirie ikinya riri ni ria kuonania uria kambuni ino ikoragwo iri muhari-ini wa mbere guteithiriria a Kenya hindi ya mathingithi. Ngorono ya wonjoria. Bururi wa Kenya urongoreirie kuhuthira kanya ga kigomano gia kimabũrũri kia wonjoria nikio ITB Berlin Expo hari kwihurira ndebe na niguo kuguciriria agendi milioni 5 gugikinyiria mwaka ukite. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugendi John Ololtua aithuritie marandandura mieke ya iguciririo cia agendi na gukuruhania monanio ma kinduire mathako oro undu umwe na mieke ya igomano cia kimabũrũri ta iguciririo ingi cia ugendi guku bururi-ini. For a long time our brand has been safari and beach, which is very good and which we are still going to brand it and continue to market it as much as possible, but we are using this opportunity also to indicate to the world that Kenya has got even much more to offer, and we want to brand our cultural tourism, cultural heritage, to be able to tell the world that, you know, we have so many cultural festivals which are now calendarized and they can be able to visit and enjoy. Mwena-ini wake afitha murugamiriri wa bodi ya ugendi June Chepkemei akiuga agendi kuma mabũrũri-ini ma ruraya nio makoragwo mari gitugi kinene kia ugendi guku bũrũri-ini ni undu wa uria maikaraga ihinda iraya wona magena bũrũri-ini oro hamwe na uhuthiri wao wa kigina. So Europe as a region is so important, and ITB Berlin is one such marketplace that all the players within the tourism sector, especially in Europe, gather every year. Ngorono ya wonjoria. Athondeki a indo itiganite guku bũrũri-ini ni mathingatitwo kwagirithia muthaire wa indo iria mathondekaga na niguo ona igakoragwo ikiguciriria aguri thoko-ini cia kimabũrũri. Makiaria hindi ya kigomano gia kiwonjoria guku mucii wa Nairobi, ataramu wa maundu megie wonjoria na thuguri maugite uthai wa indo ndutemaga itemi tu o ria guthingatithia mawatho, indi ni ritemaga itemi nene hari andu kwihoka indo icio oro hamwe na kugacirithia ucindani wacio thoko-ini cia kimabũrũri na cia guku bũrũri-ini. Packaging protects and preserves, printing communicates and differentiates. When these industries advance, supply chains strengthen. When supply chain strengthens, economies grow, and we want our economies to actually grow. The future of our industrial developments lies in global value addition, regional supply chain integration, technology adaptation, standard harmonization, and industrial modernization. Package, process, therefore, are not peripheral activities. Ngorono ya wonjoria. Ni muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Jina langu ni Abel Kiprotich Mayo. Ninatoka gatuzi la Trans Nzoia, Cherangani. Mimi ni mwalimu. Shabiki nimeijua mwaka wa 2024 March. Nilijua shabiki kupitia mitandao ya social media na pia kupitia rafiki zangu pale nyumbani. Mchezo wa shabiki mimi huwa nacheza Aviator. Nilipandisha shilingi 100 na ndege ikaenda hadi wakati nilitoa shilingi 1300. Pilot wenzangu nawaambia kila siku ni kujaribu kuwa responsible unapocheza na usigive up. Leo inaweza kuwa mimi, kesho ni wewe. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua naigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ andeka hĩndĩ ĩyo ya tene. Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli. Ngariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao. Arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao. Muoyo wakwa nĩũũĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩeha, namo maitho makwa makaoererekera Ngai. Cioneki ciakwa nacio ikarũgama manĩgũcaithio. Ngariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao. Arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao. Makinya makwa oi-inĩ marũmanagĩrĩrwo namo. Ngaremwo nĩ gũtuĩkania ing'ara tũiria wanjĩrĩire. Athingati na ũrũme na ihenya Ngai marũgamie. Ngariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao. Arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao. Arĩa me muku na niĩ nĩ mandambũrũkĩirie moko. Marera na manyite ngingo yakwa nĩguo manine. Kwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watua itua rĩa kwĩrĩhĩria. Ngariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao. Arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao. Kĩhithe ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya rekinaĩ. Ndũkareke korwo nĩ ithogonja rĩa ndwa rĩa oruma. Arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya. Ngariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao. Arahũka woe ngona itimũ rĩaku
wambateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Bernard Gatuthu rũrwĩtagwo gariũrana nao gariũrana na acio maragariũrana nani bali ũhoro mũnene atĩ kwĩna andũ maragariũrana nawe akĩmwathani eke atĩa igariũra rĩtwa rĩa mũndũ guts ciakwa ona andũ arĩa mena cibũ ikare weta ikara tũtigithia ũrĩ cibũ wa mũthemba ũrĩkũ we mũndũ na akamwĩra tũndũ tũrĩa tũmie cibũ wa mbia igĩrĩ tiga gũtirĩ ũndũ ũngĩtwĩra yo ti project ĩyo twarĩ nacio ũguo. You see these people mako itũũra-inĩ they can say anything. Andũ rĩu igua makiugĩrĩria mũteti arĩ o wiki maeni ũgũthondeka bara wĩna itinga rĩaku tũtigithia we twetagwo igariũra marikandĩngĩ atemengetwo mũtweri ũkĩrutwo cinga ndamu naguo mwĩrĩ ũkĩrutwo kũu mũgongo biũ rĩu rĩ ũgĩtarĩrio rĩ tondũ nĩ gwakĩkĩire ndio tucanja matu twĩigaga rĩu andũ othe magacokanĩrĩria rĩu rĩ nĩtũkũrĩkia search ĩyo nĩguo ũhoro nĩwathira tondũ rĩu nĩtwakĩona mũtwe na nĩtuona mwĩrĩ rĩu thirikari tũmĩtigĩre ĩrute wĩra wayo rĩu andũ matigũkĩruta mawoni na rĩu rĩ tũkwendaga kũũria atĩrĩrĩ mocarĩ mũndũ akũigwo kũ kũrĩa mũtwe ũrĩ kũrĩa mwĩrĩ ũgũthiĩ ona kwĩna tũũria tũu rĩo nĩ ciũria serious ngai ũgakĩrũgama akĩũria atĩrĩrĩ no athiĩ na thĩna na ũguo nĩramaka no gĩkĩrokire gĩkĩrutaga rũrĩmĩ atĩ hĩndĩ ĩyo andũ othe maikarĩte kai mwana waku angĩkwo ũguo atĩa ndĩraceraira ndĩthirie tũkĩte rĩ twambe tũcoke kũrĩa rĩngĩ kũrĩa Nanyuki twambe tũthiĩ Nanyuki nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na ndagĩtarĩ nĩ tondũ no ũhoro tũrakũririkania we wĩikaraga kũrĩa Nanyuki na matũũra marĩa marigicĩirie ũhoro wa kuma thibitarĩ wĩtagwo The Aga Khan University Hospital. The Aga Khan University Hospital nĩ ĩrakwĩra ĩna kliniki ya mũthenya ũmwe, ĩna camp, medical camp ya mũthenya ũmwe kũrĩa Nanyuki taũni mũthenya wa Saturday no tũrathiĩ na nĩ camp ĩrongoreirie ciana nĩkĩ nĩ tondũ kwĩna arigitani arĩa metagwo pediatric neurologists acio nĩo magakorwo magĩũka thĩinĩ wa kliniki wa Aga Khan University Hospital kũrĩa Nanyuki taũni nyũmba-inĩ ya Silver Plaza na barabara-inĩ ya Kenyatta Highway. Hau hagakorwo ciana cikĩonwo nĩ arigitani a gĩkĩro arĩa metagwo specialists a gĩkĩro gĩa pediatric neurologist makĩrora ciana iria ciĩna epilepsy, mũrimũ wa kĩbaba, seizure, mũrimũ wa kũringĩka ũndũ ũmwe na kũng'ang'athara na toguo wĩka, cerebral palsy, neuromuscular diseases na ningĩ neurological disorders. Nĩ maũndũ mothe marĩa mahutanĩtie na kĩndũ gĩgwĩtwo nerves, gũtuĩkania ũguo nginyagia muscles, gũthiĩ nginyagia meciria na nginyagia mũrimũ wa kĩbaba. Macio mothe magakorwo makĩrorwo nĩ specialist a kuma thibitarĩ wa The Aga Khan University Hospital. Magakorwo kuo Saturday no tũrathiĩ ya tarĩki 7 makaingĩra thaa 3 ya rũcinĩ moime thaa 9 ya hwainĩ. Book appointment yaku ũmũthĩ nĩgetha mwana waku akorwo akĩrorwo hakuhĩ na matũũra makwao na toguo wika ũgĩe na kĩrĩa gĩtagwo second opinion atĩ mawoni mangĩ thengia ya marĩa ũkoretwo namo. Buku kliniki ya mwana waku kũhĩtũkĩra namba ya thimũ ya 0737 000022 0737
000022. Weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũteithĩtie mwana waku, wewe mũciari, wewe caregiver, ona kana hihi we ũrĩ guardian, ndũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtaranyitwo ũgeni nĩgetha akorwo akĩrorithia mwana wake kana mwana ũrĩa akoragwo akĩrora. Hĩndĩ ĩno nĩguo ũtigĩrĩre atĩ ona ndariri iria angĩkorwo nacio cia epilepsy, mũrimũ wa kĩbaba, seizure, mũrimũ wa kũringĩka kana hihi ona kũng'ang'athara, cerebral palsy, neuromuscular na ningĩ ingĩ mĩrimũ ĩngĩ ta ĩrĩa ĩtagwo neurological disorders. Wĩra mwana waku, mbũkĩra mwana waku clinic nĩgetha ndũkanatuĩke wa kwara raini mũthenya ũcio harĩa Silver Plaza thĩinĩ wa kiriniki wa thibitarĩ wa Aga Khan University Hospital. Mũmbũkĩre ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0737000022. Nĩ wega ningĩ tũkũhutĩria atĩ consultation fee ĩgakorwo ya ciringi 4,100 ĩkamĩtũkĩ rĩu ũguo ndariri citanehĩrĩria nĩgetha ũtuĩke wa gũthaitĩra na kũrira mwana waku kumana na mĩrimũ. Rĩu thinacara hwaĩ-inĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 27 gũkũ nakuo ũrathikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Tũrĩ ona ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Peter Irongo wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Shine Dental Clinic. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, twatiganĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũrĩ ta andũ ethĩ nĩ tũkĩrĩ na aciari aitũ arĩa rĩngĩ na rĩngĩ mathiĩte makiumaga magego, na mũndũ ũrĩa harĩa magego make, harĩa ngoro yake yabundithĩtie atĩ magego make nĩho marũmagĩra kĩrĩa ararĩa rĩ, rĩu nĩ mehera, koguo distance ĩkaneneha, agatuĩka nĩ kũgĩa na difficulty hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa, especially nĩ ũndũ wa sensitivity yake ni rĩngĩ ũkona atĩ oneheria sensitivity yake ni ũmũrehe atĩrĩrĩ ndarĩ na ũhoti wa gũtanuka gũtiũthiaga na magego. The modern society, aciari acio tũbataire kũmeka atĩa? Wa mbere twambe tũgwete atĩ ndwagĩrĩirwo gũkũrũka magego maku ũgĩkũra, na andũ mambe meherie meciria mau, na nĩtũcokagĩra kaingĩ gũkũra ti kuuga magego maku, gũkũra ti kuuga ũrutwo magego wathiĩ handũ igego rĩgĩtura atĩ tondũ wĩna mĩaka 40 atĩ ũrĩa wakora nake na maũndũ make agakwĩra ndwagĩrĩirwo gũkorwo na igego ona rĩmwe, mĩaka 80 ndwagĩrĩirwo gũkorwo na magego, na hĩndĩ ĩyo uma namo no rĩmwe rĩgũkũgiaga just because ndarĩ na knowledge anjia gũkwĩra ũhoro wa mĩaka atĩ rĩu we wagĩrĩirwo kũrutwo magego wĩkĩrwo mangĩ. Ũcio nĩ ũru, nĩ maheni na nĩ maũndũ moru mũno, na nĩmo tũrarũa namo thikũ ici. Angĩkorwo wĩna magego maku na nĩ mega, gũtiramakania kana wĩna mĩaka 100 na wĩna mĩaka 20, magego mau magĩrĩirwo kũrekwo maikare kanua gaku. Wĩra wa ndagĩtarĩ mũthomeru nĩ kũ maintain magego mau maku mothe, ona okorwo wĩna mĩaka 90, woka na igego rĩmwe rĩgĩtura nĩ rĩthondekwo rĩikare hau. Na no nyende kũkuoconia andũ mũno kaũndũ gathiaga na mbere mũno with the quacks kana arĩa matarĩ na gĩthomo. Andũ aingĩ magĩkũra rĩ nĩ makoragwo marwarĩte mũno kĩni, na kĩni kĩrwaraga tu nĩ gĩko, na agakorwo arwarĩte mĩaka ta 30 na akagĩa nyamũ iria tũgire ciĩtagwo tata nĩ tũmahiga tũkoragwo haha kĩni-inĩ haha thĩ, na tũthiaga tweheretie kĩni gĩaku, nakĩo kĩni gĩathiĩ kĩehereire mũri wa igego, magego maku makanjia kũinaina o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ. Nĩkĩ? Tondũ ĩkoragwo ĩ kĩndũ gĩtagwo progressive disease, ĩkoragwo ĩgĩ-progress, ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩtangĩrũgamio, ĩkoragwo ĩgĩtwara automatically, nĩ ta autopilot. Tondũ ũrĩa gĩko kĩrongerereka ũmũthĩ, rũciũ gĩtirarutwo, gĩthiaga gĩkĩongerereka gĩtigatiga, na ũrĩa kĩrongerereka noguo kĩni gĩaku nakĩo gĩthiaga kĩehereire igego. Koguo nĩkĩo tũĩraga andũ moke mathambio magego, especially nginya mĩaka ũrĩa ĩrathiĩ, ũgathambio mũno na mũno na mũno, nĩgetha rĩrĩ ũrĩa gĩko kĩracoka rĩ, naguo ũgateng'erania nakĩo, nĩgetha andũ makũre na magego mao. Tweherie notion ĩyo atĩ rĩu nĩ tũĩ wagĩrĩirwo ũkũre, rĩu tũkinye hau point ĩyo ũrauga rĩu mũndũ ũcio akarĩaga atĩa. Wa kerĩ, okorwo nĩ wathiĩ thibitarĩ na igego rĩkũinainaga wĩna mĩaka 70, magego 2-3 nĩ marainaina, mũtige kwĩrwo mũkũrwo magego mothe. Uma na magego 30, no 3 marainaina haha mbere, maya mangĩ njũragia mũndũ wa moria kĩ, ndũmorie mũndũ ũcio, maya mangĩ ũramoria kĩ, niĩ ndinauga nĩ marainaina, niĩ ndoka nĩ maya mekũinainaga. Wa kerĩ, angĩkorwo nĩ marainaina, andũ matige kũmunywo magego mau. Kwanja maya ma haha mĩtheko, tondũ nĩmo mainainaga mũno. Nĩ nyonete andũ aingĩ mũno mekĩtwo injustice ĩyo, tondũ nĩ akora mũndũ ũtarĩ na gĩthomo
eragwo we wina miaka 70 na ma nĩ mainaina ma no kũmunywo mamunyagwo tũgwĩkĩre mangĩ na hĩndĩ ĩyo magego mau ona matikũinainaga mũno mauma na kĩndũ gĩtagwo mild mobility magego mau magĩrwo mohanio mothe na mekĩrwo kawaya na matuĩke stable ĩtagwo splinting macoke mathambio mothe acio andũ matige gũtengerera na acio makũraga magego mau no ndĩramaiga on notice angĩkorwo gĩthomo gĩaku gĩkwĩrĩte igego rĩa inaina no kũruta ũrĩrutagwo tigana na magego mau tũtũmĩre ithuĩ professionals tigai gũtengera kwenda ona ndĩmeraga atĩrĩrĩ we mwenyewe ũngĩkinyia mĩaka ĩyo rĩ ũinaine magego mau matatũ rĩ ũngĩ prefer gũtengera kwĩ mũndũ gũkũ mereke tũrute ihenya mũno tũgwĩkĩre mangĩ ũrĩrutaga very inconvenience koguo andũ arĩa matarutĩtwo na magego nĩ marainaina nĩ metĩkĩre moke gwĩ professional tũma maintain mau na tũmohe na tũgũthambia no kũinũka na magego maku rĩu tũngĩthiĩ harĩ ũrĩa already ũrutĩtwo na ndauga ũguo tondũ andũ a mĩaka ĩyo nĩ marakũrwo magego mũno unnecessarily just because nĩ mũkũrũ akerwo ndaga rĩu magego make rĩu matingĩikara kanua na ĩyo nĩ maheni ti mũndũ ũtangĩikara na magego kanua nginya mĩaka igana rĩa 10 ũrĩa ũrutĩtwo already rĩ ndagĩũke rĩu tũmacokie o ũguo wauga rĩu ciana andũ a rĩu nĩ mũkũrĩ aciari aku nĩ ũrona nĩ maragieka kũrĩa magego mekwo magwĩkĩrwo and there are different types kũrĩ marĩa mekĩragwo permanently na matarutagwo na kũrĩ marĩa mekĩragwo removable icio ciothe factors determinagwo nĩ ndagĩtarĩ kũringana na kanua ka mũndũ na icio ithiaga na gĩthomo na nĩkĩo tauga nginya gũkũrwo magego mau na kwaga gũthondekwo no gĩthomo nĩgetha mũndũ atige gũkũra magego mothe atĩ to wĩ mũkũrũ rĩ mũndũ wĩna gĩthomo nĩ amenyaga haha itangĩkũra maya matinũkĩte magatigwo mĩri nĩgetha ndigwo na maya mangĩ no ndĩmahũthĩre gũcokia magego metagwo permanent tamenya magego metagwo bridges na mangĩ metagwo implants no nĩ ũgũkoraga mũndũ angĩkũra na magego make makorwo nĩ maumire mothe option ciake rĩu cia gwĩkĩrwo magego permanent cithiaga zero nĩkĩ tondũ rĩu rũthĩa ruothe rũtigĩgona rimwe na mũndũ ũcio mũngĩanjia kuga mathabu ma nyamũ icio ciĩtagwo dental implants rũhana kara rũnyorokete biũ gũtirĩ kĩndũ gĩcomokete handũ mũndũ ũcio nĩ ũgũkora atangĩkorwo nĩ mũndũ mũnini wa mĩaka 50 ũcio nowe ũkoragwo na option cia gwĩkĩrwo nyamũ ciĩtagwo implants nĩkĩ implants nĩ kũhandwo igego rĩerũ rĩa cuma rĩkoragwo ĩthondeketwo na nyamũ ĩtagwo titanium na titanium ĩthondekagwo tondũ ĩkoragwo ĩ biocompatible ũguo nĩ kuga mwĩrĩ waku ndũngĩ reject ũngĩhĩtia woe screw ĩrĩa ya MDF ũhangĩrwo rũthĩa-inĩ ũngĩimba rũciũ na ndũngĩhota gũkĩra harĩa ũkomete wajariumba ũngĩtherũkia tũcuba tũrona twakĩrĩa tũtherũkie tũtuona tũkani ũtũtherũkie wega nĩ tũhĩana ihenya mũno ũcoke wĩhumbĩre igego ũrĩhutie hau ũkĩimba make rĩu koguo magego mau permanent kĩndũ gĩothe kĩraingĩra mwĩrĩ waku thĩinĩ biũ no nginya gĩkorwo kĩ compatible na nĩkĩo tũrenda ona andũ gũkĩmera matige kũhenio na ciugo ta implants tondũ nĩ irandĩkwo kũndũ kũingĩ mũno o handũ ũkĩgerera gathibitarĩ kandĩkĩte nĩgeka implants icio itiĩkagwo nĩ mũndũ ovyo na itiĩkagwo gwĩkwo nĩ mũndũ ũtarĩ na gĩkĩro kĩa dental surgery. It's a surgery. It's a very serious surgery tondũ gũ-sink kana gũ-place nyamũ ĩyo implant ihĩndĩ-inĩ rĩaku ĩrabatara mathabu mahana mathabu makari gũkĩra ma kũmbũkia ndege tondũ nĩ ĩkĩragwo nĩ mũndũ nĩ egũthomeire no ndauma serious ũkamĩkora nĩ ithire yainamana na yatũrĩkia umĩrĩra haha rũrĩmĩ-inĩ no ĩgwĩkagĩrĩrwo kanua-inĩ no nĩ tũrĩkanirie rĩu haha kanua na mũthia ũrĩa ũngĩ wĩ haha rũrĩmĩ-inĩ haha ĩrĩa ĩngĩ mũndũ ũngĩ angĩgeria gwĩkĩra na itherũ haha igũrũ ekũmĩkĩra ĩthiĩ tũrĩkie ingĩre haha hetagwo sinus maxillary sinus ũmĩiguagĩre iniũrũ thĩinĩ ũkaigua he handũ harahuhio kĩhuhio karigwo nĩ hau na atĩ nĩ mũndũ ũraugire nĩoĩ gwĩkĩra implants koguo andũ memenyere ciugo icio irandĩkwo tũmathibitarĩ-inĩ tũingĩ atĩ nĩ twĩkaga implants gũkũ nĩ twĩkaga kĩ na andũ aingĩ magakĩigua nĩ nyamũ permanent na makenda gũteng'era na magakenio mũno nĩ bei hau hena raithi mũno mũtigakenio nĩ surgery cia raithi tondũ there is good as failed there is good as they're not done na thĩna wacio nĩ atĩ complication ĩyo kũgĩa ĩkwamba kũrĩ mbia gũcorrect complication ĩyo ũcoke rĩu ũngĩbatara the real implant wethe mbia ingĩ maita 10 ma iria wateire koguo kaba mwenda magego ta mau permanent ma implants ona icio ciĩtagwo bridge mathiĩ kwĩ professional dental surgeon twĩkĩre magego mũthuri ũrĩa kana cũcũ ũrĩa ũkũrũkĩte magego mothe na ndarĩ na option ya gwĩkĩrwo implants kana bridges
nĩ ekĩragwo magego metagwo dentures namo mekĩragwo na gĩthomo ona mũti mũndũ rĩu agakwĩra maya kĩrĩ ndagĩka thikũ igĩrĩ tondũ nĩ nyonete andũ aingĩ mekĩrĩtwo mau no akĩinũka na mwathi akamate tondũ nginya maramũtema kanua arageria kũrĩa na mwaka igua rĩu ona kaba ũrĩa ararĩa atarĩ na magego rĩu akime irio tondũ maya rĩu nĩ hĩndĩ marĩa tondũ magego mekĩragwo na mathabu na mekagĩrwo mathabu o ta ũrĩa make natural marĩ na ndũngĩigĩrĩra igego harĩa rĩtauma na harĩa rĩtangĩikarĩra koguo he mathabu maingĩ twĩkaga ona ndingĩhota kũ explain haha na nĩ mathabu matekagwo na thikũ igĩrĩ tondũ andũ aingĩ nĩ manjĩra ndĩrathimirwo ira ndĩrerwo njũke ũmũthĩ ndĩmoe hau hatirĩ magego wathondekera ũtaninĩte ũtathiĩte kwĩ ndagĩtarĩ maita ta 5 na to gũthiĩ tu rĩu nĩ ũthiĩ rĩu kwĩ mũndũ ũramenya nĩgetha o hĩndĩ wathiĩ appointment he kaũndũ kangĩ arathiĩ agĩthima to tũgereire gũthiĩ tũgereria gũcokia makinya kuma harĩa magego maku mahandĩtwo na ũrĩa maiganaga na ũraihu wamo wariĩ wamo na ũrĩa rũthĩa rwaku he nyamũ ĩtagwo freeway space. Freeway space nĩ rĩrĩ kuga kiugo ta space nĩ eci theri cirongerereka hau harĩa andũ mathondekaga magego na space ĩyo yũkaga na kĩ nĩ magego mathĩ na maigũrũ gũkorwo makuhanĩrĩirie no matiranyitana rĩu maratiga rũrĩmĩ hau rũgĩikia karũhuho ũkaruta kiugo ta space s ĩyo ĩtagwo freeway space rĩu tũkoraga mũndũ athondekeirwo magego mokĩte makanina nyamũ ĩyo rĩu agĩthiĩ kwaria mo nĩ manyitanĩte rĩu ona ndangĩkiuga rĩtwa ta space no cio icio mathimĩtwo agĩrĩ kũgwa magwe mau mothe nĩ gwĩkĩrwo ho ũguo no atĩrĩ ndagĩtarĩ by the way apart from ũhoro wa atĩ nĩ ũgwĩkĩrwo magego na mathimwo saizi na atĩa na atĩa rĩ niĩ nĩ notĩte kaũndũ kangĩ hiũhaga kuona ingĩtũngana na mũndũ atĩrĩrĩ magego maya make rĩ they are abnormally white you can ona whiteness ya magegania magego mangĩ mahana ta baba normally magego mathiĩte kuhana ta iria mathiĩte kuhana ta iria normally milk white ũko na ino nĩ ta snow white kana iratathi gakĩrĩa gaka ka photocopy kerũ kana mũndũ ũragũcina maitho ĩyo yothe nĩ kuonania atĩ mũndũ ũrĩa wathondekia magego mau rĩ ti mũndũ qualified tondũ okorwo he kĩndũ kĩa mbere ndagĩtarĩ professional nĩ kũrorithania rangi waku na rangi wa magego maku na icio nĩ tũĩ ũrĩa makoragwo magego maku mahananaga na maitho maku na matwaranaga na kĩndũ gĩtagwo skin color kana skin tone koguo o ũrĩa wĩ mũirũ noguo magego maku magĩrĩirwo gũkorwo matũnĩte down the whiteness matikahũyũke white na mũndũ mwererũ rĩ make nĩ metĩkĩtio kwererũha tondũ nake ndangĩgĩkorwo na magego mairũ no we nĩ mwerũ nginya ũthiũ ũguo nĩ ũru mũno na ũcio ciothe selection ciũkaga na gĩthomo icio rĩu itikoragwo ci cia kũhene icio ndũngĩhenania ũtarĩ na gĩthomo kĩu ndũngĩmenya shade ya mũndũ ũcio white icio extreme ũguo ũrauga nĩ andũ aingĩ na macokaga gũciona mahũthĩrĩte mbeca magekĩrwo magego no nĩ airagwo nĩ mega no ngoro yake nĩ ĩramwĩra ĩhĩ magego maya rĩ nĩkĩ ndĩrona merũhĩte gũkĩra ũrĩa magĩrĩire ĩyo ĩtagwo shade guiding na ahĩtie ĩyo ona ũrĩa magĩthondekwo nĩ ahĩtania mau maumaga namo rĩ nĩ gũthimwo ũguo rita rĩmwe ũkerwo ũke rũciũ matinathimwo nginya harĩa maikaragĩra nĩgetha mathiĩ ma adapt na kĩromo gĩaku rĩu makorwo magĩtindĩkwo nĩ makai gũkũ tondũ rĩu nĩ maingĩrire space yene na ndwagĩrĩirwo magego matiagĩrĩirwo gũthiĩ kũ-interfere na space ya mũndũ ũngĩ matika-interfere na rũrĩmĩ matika-interfere na kĩromo matika-interfere na makai no magĩcetwo ũguo mũndũ agĩcia no magego moyagwo magathinĩkĩrĩrio rĩ maikagio kanua magakũithio na ũgakora rĩu mũndũ ũcio nginya ndangĩhota kwaria athiĩ kwaria makagũana athiĩ kũrũma kĩndũ akaigua nĩ meyoire rĩu mũndũ angĩũka athondekwo nĩ professional dental surgeon magego mau marĩaga wega mũno ona mau makũrutwo maikaraga kanua wega mũno na ũgakora mũndũ ũcio arĩa nginya nyama na gĩtheri na andũ magego makũrutwo nĩ ũkaria namo wagĩrĩirwo kũrĩa namo nginya nyama rĩu tiga karati na nĩtũmekĩraga na nĩ marĩaga na mau wagĩrĩirwo kũrĩaga ũrĩa andũ mararĩa no ũmarutire mũndũ amenye haiya magego mau matiuma maku tondũ mekĩrĩtwo rangi ũrĩa wagĩrĩire ũraihu ũrĩa wagĩrĩire na maga position ũrĩa magĩrĩire na harĩ ango mekĩra tondũ no wone mũndũ ĩkĩrĩtwo kona mainamĩte marorete kĩmwena karigwo magego maya andũ mekĩragwo sorry to say
anga makaregana akigeria gwetha uria mangiruma ni tondu ndanathimirwo nginya jo relationship ruthia rwa thi rukorwo rwi thutha wa ruthia rwa iguru ruthia rwa thi hindi ciothe ukiria ungirumithania magego no nginya ruthie magego ma thi mathie thutha wa maiguru riu ungithimwo ni mundu utoi ukora macetiri undu ati riu no ruthia rwaku rwi thutha magego na momembere riu ona matiratwarana matire na relationship na maiguru magego ta maumite nja haha thi mangi makome maraihu mangi ma mundu atumitie ni aroneka magego maraihukite icio ciothe riu ni guthondekwo ni andu matoi na andu acio macoka mageciria nio matara na ni uru muno tondu mangicoka muno kuu mathondekeirwo ni kuingatwo maingatagwo ni kwirwo meragwo nio mataramenyera nio matarendanga kumahuthira nio anga matarenda icio ciothe ni ikaraga namo kimenye unginya mamenyere kanwa umenyere na hindi yo uramaikia kanwa gatemwo na ni mundu ucio ni akwira ni ukumenyera riu waigwa ciugo ta icio ukamenya nduri na professional tondu wira wa professional ni guguthikiriria wauga haya ndiraigwo wira wake ni guthie gwetha niki na agakwira ni ndona ni handu hanini haumo ndaha correct ta njira uria uraigwa ona ti akora akuhenia kwi riu ni ugathii ukaigwa rucio ni hau uraigwa ati hai ni ndakigwa ni hacenji thikiriria ringi no ti akwira ihiinuka ni ukamenyera iciugo icio nicio twira mundu amenye ndagitari wake na amenye nu uramuthondeka one uguo thengiu ndagitari hau no atucokeria wega muno na riu wona twacokereria ri tugukorwo tukiaria uhoro wigi cases iria ironeka riu tondu ni iria ikuika riu ta iria ingĩ gukira uria tuciui ciumanite na magego thina wa igego uria ithuĩ tuoĩ extreme ni kuipa the worst ni aigua muno na ukamuiguira tha muno riu gũtuĩkĩte atĩ rĩu igego atĩ nĩ rĩgũthiĩ handũ rĩkinye atĩ rĩu nĩrĩkũraga mũndũ tondũ Ngai arĩ mũũgĩ nĩkĩo ũrona tondũ magego nĩ macemanagia na thũ nyingĩ mũno agakũhe rĩu marĩ maingĩ na akamekĩra ũndũ rĩtingĩkũra nĩ rĩgũkũhe tai ndwĩko ngoro nĩcio thate tu mũndũ angĩgagĩkua ĩno ũngĩtũra ũguo ĩno yagũthũka ũgatiganwo newe kabiru ũgatigwo na ngoro ingĩ ta thate wanu mũndũ nĩ arũanire mĩaka ta 800 abu ndagĩtarĩ rĩ nĩ mangĩkorwo na trial and error ndwĩ thĩna wa ndagĩtarĩ icio na cia magego icio igwe igĩthũkia nĩ trial and error nĩ aramenya ona thũkia rĩmwe rĩ rũciũ na ingĩ akageria that is where ndagĩtarĩ nĩ agũtũtarĩria wega mũno makĩria oneho hau tũkwaria na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Peter Irungu kũrĩa gwĩtagwo Shine Dental Clinic wona twacokereria no mbere no twambe tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo tuzidi kuinuana na Senator K tuzidi ikedi nĩkwĩrĩirie no nginya ũgekĩra ngotoko atĩ na Senator K nĩ tondũ nĩtwĩrĩgĩte kampeni ĩrarĩ nene mũno ĩrĩa tũrauga atĩ tunashikisha form na senator kampeni ĩyo yarĩ nene ũũ atĩ makĩria ma Kenya 5 nĩ makorirwo makĩamũkĩra ciringi milioni 5 o ũmwe na toguo wika kĩndũ gĩgwĩtwo project nyingĩ mũno cigĩkwo thĩinĩ wa matũra project imwe ciahutagia atumia project ingĩ ikahutia mbeũ njĩthĩ ingĩ ikahutia ikundi cia thuri na toguo wika ingĩ igatuĩka atĩ iria ciĩtagwo community based projects atĩ cirateithia mũingĩ ũrĩ hamwe thĩinĩ wa matũra rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhĩtahĩtano na promotion ya shikisha form na senator rĩu nĩrĩkĩtie gũcoka na rita rĩrĩ tũramĩgeithania tũkiugaga tuzidi kuinuana na senator nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ona watonya loko harĩa ũkenagĩrĩra kĩnyuo gĩaku ũtigĩre atĩ wakenerera na senator keg gũtekũmakania flavor ĩrĩa ũkũigua njega nawe na toguo wika tũgĩkwĩra atĩ kwĩna makĩria ma ciringi milioni 30 iria ciarĩtwo mũhari cia gũtigĩrĩrwo atĩ nĩ cia gũkenia na cia gũcanjamũra ona toguo wika nĩ cia gũteithia gũthiĩ na mbere ikĩro-inĩ ciaku cia kĩmaica nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twatonya roko tũratonya tũkĩgeithanagia tũkoiga tuzidi kuinuana na senator tũgĩka ũguo twĩkĩguo na wĩigĩrĩrĩki tondũ kũnyua gũtarĩ gĩthimi nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ njohi ndĩkae kũnyuo kana yenderio mũndũ ona ũmwe ũtakinyĩtie mĩaka 18 ningĩ twatua kũgeithania tũrauga tuzidi kuinuana na senator K
Kirinyaga University ni magakorwo na open day tariki 7 mweri wa 3 mwaka uyu. Kigomano giki ni gigakorwo na njorua cia githomo, arimu a university hamwe na afitha akuma KUCCPS aria mohigireire hari guteithiriria gucagura kothi iria igiteithia arutwo muturire-ini. Ni gugakorwo na macindano ma mathabu na robotics kuri arutwo a thukuru cia secondary cia county citiganite. Oho ni maramwitira intake ya May 2026 ya postgraduate programs o hamwe na intake ya September 2026 ya undergraduate. Weyandikithia wa intakes ici no urathie na mbere. Sherera website ya www.kyu.ac.ke na ucagure kothi iria wirireirie. Kirinyaga University, innovative technology for a dynamic world. Hihi mwana waku ni arabatara kuona murigitani ungi wa murimu wa cerebral palsy? Ndugetekere athinike makiria. Ni ukamutwara kliniki ya Aga Khan University Hospital na Nyuki tariki 7 mweri uyu kwambiriria thaa 3 cia rucini athurimwo. Hora 0737 000022. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Tuna dakika 14 itigaire mbere ya thaa 1 hwaini. Thini wa dakika 14 itigarite turi guku na mundu gwitwo ndagitari Peter Irongo. Atiri ndagitari tutonire kesi ya mutumia urakuire kuria thibitari-ini wa Mama Lucy. Ari expectant na nirohete nda arathie gutungatirwo igego ndiratuika niri kumuraga. Kesi icio niratuika ingaingire ya becoming a lot more common na ni turagira concern niki kurathie na mbere thini wa thi ya magego. Gwiciria kiria kirathie na mbere muno ri ni kumenya kari kuramenyeka. Otherwise gwiciria kesi icio ni ituire kuo no tene kurakorwo na misconception tondu oguo andu othe marauga ri kaigego ringi uraga mundu. Riu tene hihi ni irakoragwo kuo no information ikaga gukinya gukunja ati mundu ucio kumbe ni igego rianjiria. Riu information yukaga ya muico tu biu ni ararwarire muno. No hakaga connection ya the source of the illness. Riu thaa ici gwiciria source ni iramenyeka ni undu wa hihi mitambo ya thimu gukorwo kuo na ugakora hihi he rugano rwaumira kuma kuri andu a family na magakiuga turamutwarite kiumia kiu arari muibu kiigego na hihi gwakinya haria muthia-ini ri information iyo igoka ikauma to the public. Hihi tene ni yahithagwo hihi ni mathibitari mangiakionire ni gwathukana ni kana hihi ni kwahitana ri magakimitua no kaundu no kamurumo ugetherwo kirigo ituika ni kurwara na wandu magakirwo merwo ni kurwara ri magakiinuka kwa moi ni kurwara makaga go connect kumbe haria aibite igego ri niho harekire atia. Riu koguo gwiciria ni more of information na eno ni rari critical muno tondu it's an expectant mother na ni uru muno tondu wa mbere tuire athikiriria itu othe mutumia wothe wina nda ni agirirwo gukorwo agithondekwo magego make regardless ni nda ya mieri igana kana ni mweri umwe kana ni mieri 9 kana ni overdue. Niki tondu kwina misconception nene muno igukunja and it's very unfortunate tondu gwiciria syllabus cia courses imwe nginya ta nursing na nyamu cietagwo midwifery ni ciuranite muno na some of the reality na kana hihi kuria kurathomithanĩrio ugakora ni kuratengeria maundu muno gukaga kukinyira maundu kuria magwo gukinya githomo kiethwo haria kiagirire ugakora andu nginya aria me in the nursing field ungithie weke survey thaa ici umurie kana mutumia wina nda oka antenatal care kana prenatal kana ni agwo guthondekwo magego megukwira ndagirwo kuhutia noguo niguo riu meraga atumia aya mathie kurorwo hindi o makuite nda no gakora ni uru muno tondu angikwacio matiui ri riu gutire mundu ungi riu thina ungimenya riu thie turi turatwetereire arwaru moke aria mena nda matitukinyagira niki tondu merirwo from the word go na makirwo ni mundu mara trust tari professional
nake amerire uguo niki tondu nake hihi kuria athomeire ri gutiathomithagio deep from anatomy ndi koguo ni kuria gwa gutengerio andu marikie mauge ni ma graduate ni nurses matumwo mathie kwa maternity wing koguo githomo onao ri maiguagira maundu maya na gukunja atumia makira na mundu ina nda ndakahutie igego koguo nao magagithie makimeraga oguo koguo there is a very bad misconception na ni uru muno riria training ni yagite kuhutia maundu very critical ta mau ona ni kuratu statement ni kiama gitu ya Kenya Dental Association na kirauga na ikorwo kwahota gukinyirio githomo giki kuri andu ari othe mahutanagia na murwaru o haria hothe mari o gikiro kiria mari makinyirio githomo basic gia kumeraga tigai kwira murwaru ndagathie guthondekwo igego ati tondu we raini yaku ni ndwaru na nitwona gathina kau nginya na arwaru aria mena indo ta cukari na indo ta hypertension ugakora riu ni kwagire misconception iyo njuru muno ati tondu pressure yaku ni onekana iranjia guthoma ta iguru we ndugakuhiririe ndagitari wa magego ndukamureke na hitio mundu ucio ndarakoma toro ni undu wa kwaga ni undu wa ruo rwa igego na ruo ru na kwaga toro cia combine pressure iyo yake gutiri hindi igathie that is right riu koguo murwaru ucio arathia kihinyirikaga tondu uri uramuthondeka kana uramuona ndari na githomo gia kwirwo atiriri gutiri handu ithui blood pressure na magego especially a professional dental surgeon we know how to control this na nitui kuri nginya dawa iria mundu agandagio nacio in case you are very hypertensive he dawa na nitucio ithui tuthomete iria ndwagirwo guthecwo nayo tenwe ngita mundu oka wa walking atari na high blood pressure ciho na ikoragwo ithondekeirwo specific koguo ndwagirwo gutura na ruo wiritwo ugetera blood pressure yaku ithie thi na ni yaregire guthie thi tondu uraraga utari toro koguo ikoragwo i cycle muretere no ethie thi na yegetere ruo ruthire ikauga ndirathie thi murwaru ucio no akinya handu akinya hatikaine koguo atumia ari othe mena nda na thondekwo magego by a professional dental surgeon hau ni turenda ku insist ningi tondu wagithie ningi gwi quacks ni ugukora wina hatike ingi nene muno na urigwo ni kindagitari we tuthondekwo na ndirathondekwo ndirehirwo makiria ka ndiragia complication njuru guthondekwo magego na mutumia na nda gutire gwakinyira mwana actually dawa iria nyuaga ati nigetha age guka kuyo kwi ithui nicio cikona effect nene muno kwi mwana uria wenda niki tondu icio ni ithia ikirite baria na placenta ikiingira hemu na mutumia ucio ritwa ature na dawa riu nginya riria agagia mwana niguo agathie kwi ndagitari undu ucio ndirenda uthire umuthi andu mamenye mutumia wina nda okia thondekwo magego aihurio kana equal even root canal treatments gutire kindu tuthondeka mundu nakio kingithie ki affect mwana waku ati gutuike mwana waku riu ni affectwo na tweherie guoyo ucio biu na gutira makania ni mieri iriku na ndakero ihi before mieri eno ndukagerie kuyo ni mundu ungi uka kwi ndagitari wa magego na guthondeka uria ngithondekire mundu ungi na uhone na ruo ruthire na uthie na mbere with your pregnancy na nginya muico no gakora mwana waku no agakurota ciana iria ingi koguo tweherie guoya icio tondu ucio ngwicia niguo uratumire rugano ruru rwa mama Lucy rumire tondu ngwicia kuria gituiria thiaga ni akiragwo ndakahutio magego na igego nario ni rirwarire rianjia kuimba na ungerika ni twaugire o ria riraikara iteguthondekwo infection iyo riu ihuraga riu hau ikona riu yethe njire ingi ithie kundu kungi riu ikarumirira guku nyama cia guku thi wa ngingo igathie kamwikira tondu ngwicia na yake rari okisio yetagwo Ludwig's angina riu infection ine kirire muno yaingira in the blood system na ngioka yahinga haha mumero-ini na mundu ucio atiga ku breathe no gukora atuire ritwo ndukagerie kuhutio igego nginya rio kagia mwana na hihi ona pregnancy ni ya mweri umwe kana iri kana ona mieri kenda igego rianjia kuimba wina mieri kenda ora ndungini na ciumia igiri ati wetereire ihi ni ngathondekwo after mwana oka no rimbe no kore wi hatikaine na koguo andu mathondekwo regardless kana nginya ni post due date twanathondeka andu marauga riu ri ni ya wiki ciakwa ni ikirite already 42 na igego ni riatura muno tugwika atia kamwe tuguthondekwo haha na ni ukuhona na riria mwana riu agakinya ugakorwo time no ni tukiendaga atumia aria mena ndari magerie guka tene muno in the pregnancy in case mena thina wa igego tondu ni makome a bit comfortable ni mukio gite kiria gitu ni kingaragia mundu na guo uko arorete iguru na atumia acio ni magiragio muno gukuma uguo ni undu wa mwana na kina na placenta kwinyogonda koguo ni uko atumia acio kaingi ni mero makome na mwena aiona ni wa placenta tondu akoma uguo ni ya igacenjia ukoma marorete na iguru na mugongo
ni ajuga negwa ni rajuga ni gikuyu augire wahu no humbirenda ukonie ngaida nikio maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andũ mũgwanja nĩ makuĩtwo nĩ mũiyũro wa kĩguũ thĩinĩ wa kaunti ya Makueni. Akenya kũnyita mbaru mendekithia merũ ma kũhotomia mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka kuongerereka kwa mathogora ma indo cia mũthingi. Macio na mangĩ maingĩ tũkĩmatanya Inooro hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe mothe na Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Asiri tũrorete gũtiriha na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Peter Irongo na atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ona ũgũtwĩra ũhoro wa ona atumia aya mohete nda matikagĩe na thĩna hĩndĩ ĩrĩa megũbatara gũthiĩ kuona dentist. Matigĩtigĩre ona ningĩ no harĩ hakorwo na mũhaka wa atĩrĩrĩ dentist nao rĩ field yao nĩ mwega gatagatĩ kĩrĩa ingĩrirwo nĩ gũkora mũno megũcoka gũkũrana atĩa andũ aya nĩgetha ndũkae kuma thĩna-inĩ wa nda ũrĩo ningĩ nĩ wa kanua ningĩ rĩu rĩ nĩ twĩraga andũ maingĩre thimũ-inĩ ciao magasearch kĩndũ gĩtagwo Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. Mangĩingĩra hau andĩke tuciugo icio Kenya Medical Practitioners and Dentist Council nĩ body ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩregulate mandagĩtarĩ a magego na mathibitarĩ. Ona ĩkũrehagĩra maũndũ metagwo search ya kwĩra search ũgwĩkĩra rĩtwa rĩa thibitarĩ ĩyo wa mbere wone kana ĩ registered. Wa kerĩ wenda ũria ndagĩtarĩ ũrĩa ũragũthondeka especially ta atumia acio mohete nda nĩ wega mũno nginya morie nũ ũramathondeka tondũ matikaingĩre ningĩ thibitarĩ na nĩ registered no kũrĩa thĩinĩ ningĩ ũrĩa wĩkuo rĩ ona tũtiramenya nũ tondũ it's also happening. Mangĩũria rĩtwa tu rĩ nao mathiĩ thimũ-inĩ marore kana mũndũ ũcio na nĩ registered. Wona ndũramuona handũ ndũkehe ngoro muoyo atĩ reke ngĩbahaticie tu aca that is a red flag nginya ũrĩkora acio erĩ nĩ registered. Wa gatatũ ona wa makora ciothe na mũcemanie maitho kwa maitho thikĩrĩria mũndũ ũcio ũrĩa arakwĩra. Mũtumia gũkorwo na nda na igego gũkorwo nĩ rĩratura ti kuga werwo rĩu wambe ũikarĩrio ho igego rĩu rĩa mbere mũnyo atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkamba ũkamenya aca ona ũyũ rĩ no ndiramwĩtĩkia. Nĩkĩ tondũ magego ma mũtumia wĩna nda mahana o ma mũthuri ũrĩa ũtarĩ na ũndũ ta ũcio. Koguo magego mau maheagwo option ciothe iria njega other than gũkũrwo magego. Koguo atige kũhũthĩria nĩgetha ruo rũrũ rwaku rũthire we no mũnyirwo igego rĩrĩ ũkamba ũkamenya aca ona gĩthomo haha rĩ no kĩarega. Koguo ĩkorwo ĩ multifactorial. Thikĩrĩria options iria ũraheo nĩ mũndũ ũyũ onokorwo nĩ wona nĩ registered. Thikĩrĩria options nĩ ndangĩcokera haha rora ona thibitarĩ ĩyo waingĩra onokorwo nĩ registered mĩrore kana kwinya kwĩna ũtheru mĩrore organization yayo gũbangĩtwo atĩa o haha reception ndandĩkĩrwo kandi noho ndĩrakũrĩrwo kana karumu gaka ndaingĩra noko ndona mabuku mandĩkwo ngaikarĩrio gacituru hau hena bucket hau na ndaheo na magego hau handũ ĩyo karumu kamwe amba ũikie mbeca tũmaũndũ tatu andũ marore organization nĩgetha tondũ thibitarĩ njega rĩ ĩkorwo na organization weterere haha ũrĩkie ũtwarwo nĩ mũndũ ũngĩ haha wambe ũthimwo nginya blood pressure ũcoke wone rĩu ndagĩtarĩ nĩoka nona tũmaũndũ ta tũu it means a lot in healthcare. Tũmaũndũ na ũrore nginya rumu ũrĩa ihana kwĩna dental unit. Dental unit nĩ kĩ? Nĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩa ndagĩtarĩ wa kĩa magego kĩrĩa kĩa biũ kĩa ma gĩtĩ kĩrĩa andũ moĩ akĩona ũguo nĩ amenya gĩkĩ nĩ kĩa gĩtahana gĩa kwenjwo gĩa kwenjwo na gũcocerwo na kũgũrũ ũkĩrwo igakĩinya gũcocerwo heci ho nginya rĩu nĩ ta sturu nĩ ta kĩmetha kana ingĩ ũgakora nĩ kĩu kĩa ndagĩtarĩ wa magego no kĩnyamũ kĩu gĩtira move
nĩ static koguo rĩu we nĩ ũikarĩre ũrĩa kĩrĩ na ũikarĩre ume ũrĩa kiuma ũkamenya rĩu ũngĩona kĩndũ gĩtarĩ functional ũmenye rĩu nginya services cia how to function. A dental unit is functional na nĩ movaga na nĩ kĩo waigua ngĩkwĩra atumia magoka tene da pregnancy itanathiĩ mũno nĩgetha tũgakĩhota kũmang'aria hanini tũkĩmathondeka ti cia ndagĩtarĩ wa magego ciaguo kũng'ara twaguo gũthondekwo wĩ upright ũrũngie tigo hihi ũgĩkũrwo magego rĩu hĩndĩ na nĩ ndagĩtarĩ ũrũgamati mũrwaru rĩu hĩndĩ ĩno yothe ũkũmagio to the best position ya ndagĩtarĩ ti yaku the best position ya ndagĩtarĩ nĩgetha nake ahote ku access na magego me quadrants tofauti o ũrĩa rĩrathiĩ na kũrĩa thutha nĩguo ng'aragio thutha biũ o ũrĩa rĩrathondekwo rĩa ha mbere nĩ ũkoraga nĩ waigua ta less flat angle ũgakora nĩ wacoka coki almost one cietagwo acute angle kana ta ũraikario upright hanini maũndũ ta mau mũndũ akarora wona nĩ maraga rĩ ndumeja with their second option with a better service thank you mũno ndagĩtarĩ tũigua wega nĩ gũtũcerera akorwo ndatonya Kenya Medical Practitioners and Dentist Council ona nĩ ĩrakwĩra o ũguo ndagĩtarĩ rĩu ati search for a practitioner search for a health facility report medical malpractice kuwa ũguo arakiuga nĩ arauga wega mũno atĩrĩ ndagĩtarĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũcerera rĩu tũhe namba ya thimũ nĩ tondũ twĩna ciũria nyingĩ tũkũragĩra tũtinahota gũcicokia nĩgetha mũndũ ahote kũrĩa ũrĩa thibitarĩ kana okay namba itũ ya wabici ĩkorwo 0710 860006 nayo 0710 860006 kũrĩa social media twĩtagwo Shine Dental Clinic na no ĩmwe tu harĩa Jogoo Road stage ĩtagwo Maziwa ti handũ hangĩ na nĩ ũkũkora rĩtwa ritũ inene mũno hau nja wa nyũmba itũ rĩandĩkĩtwo Shine Dental Clinic na namba ĩyo ĩ hau nja nĩgetha ndũgakĩingĩre wĩragwo nĩ haha no ndagĩtarĩ ndarĩ ho tondũ nĩ njiguĩte tũmaũndũ tũu mũno wora hanini mũndũ akĩragwo ona nĩ haha no ndagĩtarĩ Dr. Irũngũ nĩauma no nĩ ithuĩ twĩho no wathiũrũkia maitho rĩu nĩ njĩra andũ be aware ũrĩa twĩragwo andũ maikare me aware ona ũgĩkaingĩra thiĩ ũkĩconfirm nĩ kwandĩke Shine Dental Clinic mũrango-inĩ nĩ twandĩkĩte Shine Dental Clinic hau thĩinĩ reception he rĩtwa inene mũno Shine Dental Clinic koguo andũ matigakĩũre maugage nĩ tũronire hangĩ no hau Jogoo Road stage ĩtagwo Maziwa ũrĩa ũtananyita namba rĩ 0710 860006 fantastic nĩ twakena ndagĩtarĩ na itũgwetha ciathĩ ingĩ nyingĩ mũno nĩgetha tũhinyie ũhoro ũcio wa kũrĩa gũgwĩtwo ũhoro wĩgiĩ oral hygiene na kanua tũigua wega ũthiĩ wega thank you very much tũtirĩ na ũndũ ũngĩ no tugire ũtigwo na wega mũthikĩrĩria ndũgacemania rũciũ njĩtagwo Karũngũ mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wakoroterwo ciana nĩ kwĩhangĩra have a good evening na niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ bye bye Mũgĩni mũtare Inooro FM Inooro hwainĩ andũ mũgwanja gũkuo nĩ mũiyũro wa kĩguũ kaunti-inĩ ya Makueni Akenya kũnyita mbaru mendekithie merũ ma kũhotomia mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka kuongerereka kwa mathogora ma indo cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ. It's for you government to take that mandate to protect your migrant worker when they are working there. Kuri na matereba matwarithagia ngari na hĩndĩ ĩyo makoragwo makĩaria na thimũ na mau nĩ maũndũ macũngagĩrĩria mĩtino mũno. And I want to tell NSSF, anything you cannot do with your own money, do not put workers' money in suboptimal investments. Kwa hĩndĩ ũngĩamĩkire shopping ya ngiri itũra no amenyekanaga nĩ gũkire mũcici shopping ya ngiri wendo ciringi 10 ũgũra iratathi nĩgetha iganĩre. Hata wale wananitukana mimi nimewasamehe. I have forgiven them unconditionally kwa sababu mimi sitaki kukorofishana na ndugu zangu. Jeff Muga wa Waithira amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mohoro ma Inooro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Andũ mũgwanja nginyagia rĩu nĩo makuĩte thutha wa gũkuo nĩ mũiyũro wa kĩguũ ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 kaunti-inĩ ya Makueni.
one kurumirira mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura mwena ũcio kũrĩa ona ĩcũngĩrĩirie mwanangĩko mũnene wa gũthũkangia manyũmba ma andũ na watumia erĩ makahonokio marĩ na nguraro. Alikuwa ametoka kazi na alikuwa na mwenzake wanaenda nyumbani. Mwenzake akavuka kidogo, akimaliza kuvuka, kwa sababu alikuwa amemwambia angoje kwanza amwangalie maji kama ni mingi. Vile aliona ameweza kuvuka, akamfuata nyuma. Baadaye akasikia akimuita jina, kidogo akaangushwa na maji, mara yake ya mwisho kumuona. Na maabitha rũhonge rwa gũtangĩkĩra mogwati kaunti-inĩ maugĩte no marathiĩ na mbere na mĩhang'o ya gwethana na mĩĩrĩ ya andũ angĩ amwe arĩa matarĩ maronekana kũrĩa mũingĩ ũrĩtio wĩmenyerere ũkĩringa njũĩ iria ciyũrĩte na ikauna. Today at 10:50 we have managed to retrieve his body and hand it over to the police. We have other 5 more cases. We have one active case whose body we have not been retrieved. That is the Ikasu River in Katonzweni. Search and recovery is still going on. Kwĩhĩrĩria kwa mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũtumũrĩte ndereti ĩgiĩ ũgitĩri barabara-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa Kenya ingĩ manyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa kũgathĩkwo gwa kamera cia kũmũrĩka mĩgendere ya ahũthĩri a barabara. Atwara mwandĩki Toinaina wa Kamũkwa aratarĩria anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ nĩ marutĩte mahĩtia rĩendekithia rĩa ahũthĩri a barabara kũhũragwo faini cia hau hĩndĩ ĩrĩa manyitĩkana na mahĩtia, makiuga ikinya rĩu rĩa gũtheremia ungumania na njĩra nene. Within the shortest time possible, let us roll out the cameras. We've been discussing this forever. It has to be one man. Ni mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩruta mwerekera wa kũgathĩkwo gwa kamera cia CCTV barabara-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ nĩgetha kũnyihia mĩtino ya barabara. Rĩrĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa NTSA yonanĩtie kuongerereka kwa ikuũ iria ciraumana na mĩtino ĩno. Matereba mamenya nĩ mararũmĩrĩrwo nĩ thigari cia bara nĩ makũgeria kũrũmĩrĩra mawatho ma bara. Kũrĩ na matereba matwarithagia ngari na hĩndĩ ĩyo makoragwo makĩaria na thimũ, na mau nĩ maũndũ macũngagĩrĩria mĩtino mũno. Amwe a Kenya magĩtarĩria mĩtino monete ica ikuhĩ maugĩte rĩgũkorwo rĩ ikinya inene gũkinyanĩria muoroto ũyũ, makĩrĩkithio na kwambatĩrio gwa ikĩro cia barabara itiganĩte bũrũri-inĩ. Na gũkũ gwitũ thĩ rũrũ thĩmĩtwara Waiyaki tũhũthĩtwo andũ tũthikĩte andũ ta 10 ici mwaka ũyũ witũ na lastia tũrathika andũ ta 50. Koguo nĩ tũraigua ũru, kwaga footbridge njega, kwaga kũrora barabara citũtirĩ na matawa, tereba maitũ gũtwara ngari ũru, icio nĩ cirakorwo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ene ngari cia Ford Travelers Paul Thiongo, ikinya rĩa kũhũrwo faini na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ matereba arĩa marakĩrũka watho nĩ rĩa bata, no ĩndĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũtigĩrĩra atĩ rĩtinarehe ungumania barabara-inĩ. Nĩtũra support initiative ĩno ya Eastern Fine, no tũrauga atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka karatwĩkĩra atĩ kwĩna kambuni ĩgũtuĩka ya kũheo wĩra ũcio rĩ, tũkawĩkĩra nganja tũkona tarĩ biacara ĩrenda gũthondekwo, na ũhoro wa mabaini na magoti-inĩ ti wa gũthondeka biacara. Ndigwĩtĩkĩtie atĩ igoti no rĩmwe kũruta wĩra ũcio, koguo no twĩhoe kũgĩe na waragania, tũmenye kĩĩ kĩratũma marehe farm instead of magoti kana NTSA kũruta wĩra ũcio. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri mendekithĩtie kũninwo kwa ungumania gatagatĩ-inĩ ka maabitha a trafiki, makiuga amwe ao makoretwo makĩnyitanĩra na ahũthĩri a barabara kuna watho na koguo gũkururia ũkinyanĩru wa mawatho ma barabara. Mwena wa thigari nĩ umagĩrĩrwo kũrĩa security, no rĩu mũndũ anyitwo na mahĩtia mangĩ mao, ũndũ ũcio agĩrĩirwo kuona mahĩtia mau, to ti andũ othe hena arĩa marathũkia na mũno wa barabara-inĩ, mũndũ anyitwo na maũndũ mau agakagua. Maitho mothe rĩu merekeirio kũrĩ ministry ya ũkui nĩrĩa ĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki mũnene wa kũgathĩka kamera ici ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Handũ-inĩ ha mũciĩ gũtũ Kinotana, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Bara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East ĩtigĩte a Kenya matanyihĩire 500,000 makwamĩte mabũrũri-inĩ matiganĩte ma Kĩarabu, ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩhang'o ya gũtũma mbeca kuma mabũrũri-inĩ macio gũka gũkũ bũrũri-inĩ. Na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca iria a Kenya arĩa marutaga wĩra mabũrũri-inĩ macio matũmaga gũkũ bũrũri-inĩ kĩhũthĩkaga kũgũra irio, kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani, kũrĩha marĩhi ma bithi gatagatĩ ka mabataro mangĩ ma kĩbamĩrĩ. Na mbara-inĩ ĩyo mabũrũri ma Amerika na Israel mombanĩire bũrũri wa Iran, kũrĩa nginyagia rĩu makĩria ma andũ 800 marĩkĩtie gũkua. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna nĩwe ũratũhinyĩria icio.
Akenya aria mathiete gwetha ithukuma mabũrũri-inĩ ma Middle East mathiete na mbere guikara na wagagu thutha wa haro gututhuka gatagati ka mabũrũri ma Israel na Amerika magitharikira bũrũri wa Iran. Aria makiri ma Kenya mathiete gwetha uboco mabũrũri-inĩ ma Qatar, Bahrain, Saudi Arabia orodo mwena bũrũri wa Israel. Ni Akenya aria makoretwo magituma mabilioni ma mbeca kuri andu ao guku bũrũri-inĩ na gutuika uteithio munene wonjori-inĩ wa bũrũri. Roslyn Njogu ni mwandiki mukaru ministry-inĩ ya maundu ma nja wa bũrũri. People who have gone abroad in the last 3 years within the government infrastructure for finding jobs abroad has been 441,000. Ataramu wa maundu ma ugitiri wa kimabũrũri mathiete na mbere na kuria mabũrũri macio kurugamia haro icio, indi mabũrũri macio makionekana guthie na mbere na kunyitirira mirugamo yao ya guthie na mbere na gutharikanira. The price of oil will go up and the price of food in the wrong land because food nowadays must be grown using fertilizer. As Kenyans, we are going to feel that because when you talk of inflation, politically speaking, that's not very good for the government. Amwe a Kenya aria maikaraga mabũrũri-inĩ maria mahutĩtio mathiete na mbere na guikara na wagagu mabũrũri-inĩ macio. Everybody who's good in Middle East anatokanga kwao ama anatoka kwa boma ya mtu anaenda mahali kufanya kazi. And it's for you government to take that mandate to protect your migrant worker when they are working there. By the end of the day, they are your Kenyan's daughter and they are your Kenyan sons. Farodhi wa bũrũri wa Israel guku bũrũri-inĩ yeteteire ikinya ria Israel hamwe na Amerika gutharikira Iran, akiuga bũrũri wa Iran ni ukoretwo ukihariria guthondeka indo cia haro cia nuclear na oho ugakorwo ukinyita mbaru na kuhe uteithio wa kibeca urodo mwena wa matharaita kuri ikundi cia itoi. Gideon Behar ni farodhi wa Israel bũrũri-inĩ. Iran is the one violating the UN Charter. What we are doing, we are acting in self-defense. For us, we will not accept the destruction of the state of Israel by a totalitarian regime which develops nuclear bomb, supports all the enemies around Israel, Hezbollah, the Houthis, Shiite militias, etc. They give them money, they give them intelligence, they give them weapons, all in the same direction to destroy the state of Israel. This we cannot accept. We are defending ourselves. Aduini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM ni jitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mabunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni amenereirie wendia wa ica ikuhi wa share cia kambuni ya Kenya Pipeline, akiuga ndunatabanio na njira ya waragania. Akiaria mucini wa Mombasa hindi ya kigomano kia atumia aria ni ataramu a utari wa mathabu, mubunge ucio ugite thirikari ikoretwo igiatha honge imwe ciayo cigure share icio. Hamwe na uguo ugite thirikari na mubango wa kuongerera thogora wa maguta na gikiro kinene ikigwatia bara iria irathie na mbere gatagati ka mabũrũri ma Iran, Amerika na Israel. Mwandiki Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akiaria hindi ya kigomano gĩ11 gĩa atumia atari a mathabu mwena wa Mombasa, mũmbunge ũyũ wa Kiharu nĩwe Ndindi Nyoro ni amenereirie wendia wa share cia kambuni ya Kenya Pipeline, akiuga ũrarĩ na njama hithanie, akiuga bũrũri wa Uganda ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maragũrire share ici ndũnagũra share ici na njĩra ya kĩhoto, ĩndĩ ĩrarĩ ngirimiti ya kuoya ũtongoria wa kambuni ya Kenya Pipeline. Kenya Pipeline IPO was a flop. By the time the IPO was to be closed, it was less than 5% subscribed. So the government extended by a few days. In those few days, Kenya begged Uganda, Museveni, to come and put in money. That was not market driven. But Museveni, because he's experienced and he's looking for the welfare of Ugandans more than our leaders are looking after the welfare of Kenyans, Museveni gave two solid conditions. One, that he be given 2 board members, but number 2, that he holds veto power on appointment of CEO of Kenya Pipeline. Ndindi athiĩte na mbere na kuuga nyingĩ cia kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ iria thirikari yugĩte nĩ ciragũrire share ici nĩ kambuni cia gĩthirikari na iria ikoretwo ikĩenderio share ici na njĩra ya kũheo mĩkana. This other one, you are seeing the government reporting yesterday that there is a 41% percentage bought by local companies. These are not local companies. These are government-affiliated companies. It is becoming a very bad trend. But the number 1 trustee of NSSF are not the trustees we know, but the phone calls they are receiving from high offices. Kahinda-inĩ ũkau athiĩte na mbere na kũũria ũtongoria wa kambuni ya NSSF iria nĩ imwe cia kambuni iria igũrĩte share ici cia Kenya Pipeline kuma gũkũ bũrũri-inĩ citige kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũũru. And I want to tell NSSF, anything you cannot do with your own money, do not put workers' money in suboptimal
investments. Nyoro athiĩte na mbere na kuuga ica ikuhĩ thogora wa maguta nĩ ũkwambatĩra, akiuga thirikari ĩrĩ na ngombo iria ĩigĩte igoti rĩa maguta ta mũrũgamĩrĩri wa ngombo ici na ĩrongoirie kũhũthĩra kĩgwatio kĩa mbara cia bũrũri wa Iran ta itũmi cia kwambatĩra gwa thogora ũyũ wa maguta, rĩrĩa agĩthiĩ na mbere na kũria thirikari ĩtanambatĩria mathogora ma maguta ĩtarĩrie mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mathirĩ ma ngombo iria yakuire. So before they tell us kizungu mingi, oh, oil prices up because of Iran, first of all tell Kenyans you added 7 shillings into fuel levy, which you have securitized illegally, and also the additional of VAT. Because we cannot continue when things are bad, we shoulder Kenyans with the load. But when things are good, like when the barrel of oil was around $54, Kenyans don't feel the advantage. You cannot have your cake and eat it. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na rĩu tũhũkĩra riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na Kenya nĩ macakaĩte kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ, makiuga maracũngĩrĩrwo nĩ gũtiganĩria mĩago na ikeno na kũrongoreria indo cia bata mũtũrĩre-inĩ, amu mbeca nini iria marona itiraigana kũgomania mabataro ma mũciĩ. Na ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩtanyĩtwo kwambatĩra oro na makĩria kumana na thogora wa maguta ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene kumana na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mabũrũri ma Amerika, Israel na bũrũri wa Iran. Marikĩtwo Theuri wa Mbogo nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũigĩrĩra indo cia kũhũthĩra metha igũrũ gũtuĩkĩte mũrigo mũnene kũrĩ Akenya aingĩ nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mũhuko, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na mũgĩre wa wetereri. Matingĩtinda makĩjustify kuga ũrĩa maica marĩ mega hĩndĩ ĩrĩa tũrona thukuru nginya kana uturĩte ya thukuru for example ĩrĩ thĩ. Yes, maica nĩ mega kũrĩ o na nĩkĩo marona rĩrĩ maica nĩ mega kũrĩ andũ othe tondũ maica nĩ mega kũrĩ o. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na riboti ya mathogora ma indo cia ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩrekereirio ya tarĩki 27 mweri mũhĩtũku ĩrĩa yonanĩtie thogora wa indo ici ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra gwakĩa gwatuka. Niĩ hakwa kũringana na thogora wa mũtũrĩre harĩa ũrĩ na gĩthũngũ maugaga at the ceiling right now, no tũtigĩtie hanini tũthiĩ through the roof. Tondũ kwĩ hĩndĩ ũngĩamĩkire shopping ya ngiri itũra no wamenyekanaga nĩ gũkire mũcici shopping ya ngiri ũrenda ciringi 10 ũgũra iratathi nĩgetha iganĩre. Akenya maugĩte thogora wa indo cia mahũthĩro no wambatĩrĩte na njĩra nene, kuona indo iria magũraga rĩu nĩ mambĩtie gũtigana nacio. Commodities iria cihũthĩkaga on daily basis ta mũgate ũguo kana iria, VAT kiuma from 16 to 19 nona nĩ ongeretheke. Rĩu mũgate twagũraga ciringi 55 rĩu tũragũra ta ciringi 65 kana 70, alafu tena kila kĩndũ nĩgĩthiĩte igũrũ, transport, fuel. O makiuga kwa ihinda rĩrĩ mbeca nini iria marona iraigana o indo cia mahũthĩro kana ikaga kũigana kaimana. Ũguo tũrasurvive na kuona kĩrĩa mũndũ athũkũma kĩnini no wambire kũgũra irio, ũguo ũkorete ũhoro wa mũtũrĩre nĩ ũthũkĩte mũno na ũgacenjia mũno. Nĩ kwagire mawĩra, ciana irĩkĩtie macukuru thũĩ wothe irĩ mũciĩ, ũguo ũhoro wa gũthũkũma ũkaga. Rĩu makiuga ũtongoria mũkindĩrĩku na ũrĩ na ũigĩrĩrĩku noguo ũngĩtũma ngarama ya mũtũrĩre ĩcoke thĩ kwa ihinda rĩrĩ. Thirikari nĩ yabatara gũkinyũkia makinya ma gũtũma kũrehe maũndũ mangĩtũma kũgĩe na mawĩra na nĩgetha andũ mone kũndũ mangĩona kĩndũ gĩa kũhũthĩra na ningĩ magerie kũrora mangĩgũithagũithia thogora wa mũtũrĩre. Thogora wa mũtũrĩre rĩu andũ ũkorwo wĩ ciringi-inĩ ũkorwo ũkinyĩra matu. Niĩ ũrĩa ingĩũria no a very simple thing, gũtangĩgĩa na ũigĩrĩrĩki nĩgetha tuone kana maica nĩ magũcoka thĩ. Na mbara ya Amerika na Iran ĩgĩthiĩ na mbere maũndũ magĩtanywo kũritũha makĩria, kuona nĩ gũcũngĩrĩria thogora wa maguta kwambatĩra. Steve Gacie nĩ mũtaaramu wa wonjoria. Thogora wa maguta no ũkorwo ũkĩhaica within a month kana rĩrĩa rĩngĩ thirikari ĩgũkorwo na review ya thogora wa maguta no haice na gĩkĩro kĩnene mũno, tũkĩririkana atĩ bũrũri wa Kenya ũimportaga a finished product na ndũrĩ thito wa kũiga maguta, koguo the cost of fuel ihindaga immediately. Handũ-inĩ ya Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo, na nĩ ngoretwo ngĩigua atongoria kana andũ aingĩ mũno magĩcakaya kuona ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩkoretwo yongererekete mũno. Ũngĩ naguo atongoria marauga ũtonga wa bũrũri nĩ ũgacĩrĩte, no ĩndĩ Akenya matiraigua kũgacĩra kũu kwa ũtonga mĩhuko-inĩ yao. No toguo igua riboti-inĩ ĩyo, mbere ũngĩrathire na ciringi 1,000 supermarket ũthiĩ kũgũra tũindo nĩ ũkũigua nĩ wakua kamũrigo kega, no thikũ ici no ingĩre supermarket na 1,000 ume na tũindo nyitĩte na rũhĩ ũguo, nĩ tondũ indo ciothe nĩ ciagĩire goro. Okorwo nĩ matunda na wa macio nĩ magĩire goro tondũ ngarama ya gũkũria matunda macio kana nyeni icio
iri iguru ni undu wa thogora iguru wa maguta, thogora iguru wa farm inputs ta mafertilizer na dawa na maundu macio mothe. Gucoka kuma hau gwakorwo kuri na magoti maingi magathikirwo ringi indo icio nimo maratuma indo icio cirahuthika ni arimi kana okorwo ni mundu urarithia nguku, irio cia nguku cina goro, maundu mau mothe magakorwo mena goro na ngarama ĩyo yothe itindĩkagĩrwo end user kana mundu ũrĩa ũrahuthĩra kĩndũ kĩu. Ũguo ndeto nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndaya thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na ũguo ũkĩharĩria na mawoni maku na mendekithia maku ma ũrĩa ũngĩenda kuona thirikari ĩgĩka nĩgetha kĩndũ kĩu ũrahotaga kũgũra na mbeca nini ũhote o gũkĩgũra rĩngĩ, nĩ tondũ bũrũri ndũcenjetie no ũrĩ ũmwe, Akenya maticenjetie no arĩ amwe. Kĩndũ gĩikaraga gĩcenjacenjagia nĩ thirikari, na thirikari yacenjia nayo ĩgacenjia maũndũ makagĩrĩra kana makaga kwagĩrĩra Akenya. Mohoro Kimurutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Itemi-inĩ rĩa kũhũrana na gũthegea kwa mũrimũ wa kansa, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthimagwo mahinda kwa mahinda nĩguo arĩa matarĩ matarwo ũrĩa magwĩthema na arĩa makorwo naguo makambĩrĩria ũrigiti tene. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ayuthi na nyukie makiuga nĩ marakomerwo mũno nĩ mĩcango ya gũteithĩrĩria arwaru a kansa. Nĩ tũkoretwo mwaka ũcio twĩkĩte online mĩcango mĩingĩ mũno ya online nĩ ũndũ wa arwaru aitũ, either aciari kana arĩa tũciaranĩirwo nao makoretwo marwarĩte mũrimũ wa kansa, na tũgeka mĩcango mĩingĩ mũno amenyeka stage 1. Twambĩrĩrie o harĩa kĩambĩrĩria, mũndũ amenyeke wĩna kansa kuma kĩambĩrĩria, akorwo ndũrĩ nĩ atĩa ũngĩhota gwĩka, akorwo wĩnayo na harĩa ĩkinyĩte rĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũkũhũthĩra nĩguo ũkĩhũthahũthia mũrimũ ũyũ. Ndeto Kimurutio kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu nĩ mathiĩte na mbere gũikia makaya mao igũrũ wa kuongererwo kwa marĩhi ma maĩ, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũthiĩte na mbere kũmahinyĩrĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, marauga atĩ nĩ mararemererwo kũrĩha maĩ macio nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Bills nĩ ihaicĩte mũno, twĩrĩgĩte kũigua ta county government yana ũhoro wa kwaga kuongerera bills cia maĩ, no rĩu tũrathiĩ gũkora kũrĩha maĩ kũrĩa tũgakora maĩ nĩ mongererekete na njĩra nene mũno. Rĩu tũrahoya thirikari ya county atũrorere ũndũ ũcio mũno. Ndĩna ruo mũno nĩ ũndũ wa maĩ macio kuongererwo 300%, tondũ na marĩa mararĩho bill ũyũ ndĩrokaga kũrengerwo na thogora ũcio ũrarĩho, tondũ nĩ ndĩraremagwo nĩ kũrĩha. Thaa ici na uchumi ũrĩa ũhana rĩ, nĩ marakaĩra thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kũingĩrĩra na kũrora rĩngĩ ndeto ĩyo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Tondũ haha mũjini tũraikara akristiano na ithiramu, na ithuothe ona tũrĩ akristiano na ithiramu twĩ family, tondũ nĩ kũhikania tũrahikania handũ haha. Nĩ arũmĩrĩri a ndini ya ithiramu kaunti ya Kirinyaga mwena wa Sagana mjini magĩtarĩria kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa marathiĩ na mbere na gwĩka hĩndĩ ĩno ya Ramathani. Ũyũ nĩ mweri wa kwĩhinga, ona akristo nĩndĩramenya nĩ marehinga, koguo andũ mahote gũteithania. Tũmenye kwĩna ciana cia ndigwa, kwĩna atumia matigĩtwo nĩ athuri ao, na kwĩna athĩni, kwĩna andũ matarĩ na kanyamũ ga kũrĩa. Koguo ona atongoria merutĩrĩre gũteithia andũ, tondũ mũtũrĩre naguo no mũritũ. Na mũakristo no matarĩirio mathiĩte na mbere na kwĩnyerekia gũkũ magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩbĩtũkĩra na marĩa mangĩenda gũkorwo magĩtungatĩrwo. Nĩ nyuma kanitha nĩ tũkorwo na midweek na nĩ tũkwaragĩria ũhoro wa gũtungatana nĩ ũndũ wa kũririkana gĩkuũ kĩa Jesũ Kristo, na rĩu ũrĩa tũrenda thirikari tũririkane ona ithuĩ tũrenyerekia ĩnyerekie nĩ ũndũ witũ, tondũ gũkũ kwĩna andũ 160 matarĩ thitima na tũroraga njĩra tũkariua atĩ katũthuranagĩra kũ, katũthuranaga nĩkĩ. Ngĩribotera Ndeto Kimurutio kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Nĩ ngatho andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũhunguria matũũra-inĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũrika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.
aya turamurika horo wigie garama ya iguru ya muturire na muno makiria kwambatira kwa thogora wa indo cia muthingi muturire-ini. Nĩ gwĩtĩkania nani atĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩhũthĩra mbeca iria wahũthagĩra mĩaka ĩrĩ mĩthiru kũgũra indo cia kũhũthĩrwo gwaku mũciĩ, nĩ hũthũ na ndũngĩona nuthu yacio na mbeca iria ciahũthĩka hĩndĩ ĩyo. Na nĩtũkoretwo tũkĩigua thirikari ĩkiuga ũtonga wa bũrũri nĩ ũgacĩrĩte, but warora mwena ũyũ ũngĩ ũkona gũtirĩ mũkenya ũraigua cama wa kũgacĩra kwa ũtonga wa bũrũri. Akenya no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka, no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũremwo nĩ gũthomithia ciana ciao. Akenya no gũtahwo maratahwo nĩ tondũ biacara itireka wega. Mbeca iria maronaga hau kabere nĩ maraga gũciona, rĩu mathirĩ makaremwo nĩ kũrĩha. Maũndũ macio mothe maturanĩrwo ũkarigwo ĩkaĩ kũgacĩra gwa ũtonga wa bũrũri nĩ kuga atĩa, na nĩ atĩ ũtonga wa bũrũri ũbatiĩ gũkorwo nĩ wagacĩra na mũkenya aigue ũgacĩru ũcio mũhuko-inĩ wake kana ona mũtũrĩre-inĩ wake. Tondũ indo cingĩkĩgĩa goro, mũkenya abatiĩ gũkorwo arĩ na hinya ũcio wa kũgũra kĩndũ kĩu kĩna goro, kĩndũ twĩtaga purchasing power. Atĩ ona kĩndũ kĩagĩa goro, mũkenya ũcio nĩ arahota kuona mbeca icio cia kũgũra kĩndũ kĩu kĩna goro. Okorwo ti ũguo, indo cingĩkorwo cina raithi nĩgetha mũkenya ũcio ũtarĩ na mbeca nyingĩ akahota kwĩgũrĩra kĩndũ kĩu na mbeca nini iria enacio. Rĩu gũkũ tuonaga opposite, tondũ nĩ twĩrĩgĩrĩire hihi maguta mahota gũkorwo makĩongerereka, na nĩ makoretwo mongererekete mũno, mongerereka nginya na ciringi 20, no matirĩ manyihio na makĩrĩ ma ciringi 4 kana ciringi 1, ciringi 4. Noguo wetera production cost ĩcoke thĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩgacoka. Nĩkĩ? Nĩ tondũ maguta maya nĩmo marehokwo kũrĩma mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa matinga, nĩmo marehokwo kũhũthĩra drone icio na cihũraga mĩgũnda mĩnene ndawa ta ĩrĩa rĩngĩ kũrĩtio nyanya, mĩcere na maũndũ mau mangĩ, na no maguta macio marehũthĩka kũruta indo icio mũgũnda gũcitwara thoko. Ũguo mũndũ ũrĩa ũrarĩma kana mũndũ ũreka manufacturing ya kĩndũ fulani arĩkia oyaga mathogora ngarama ĩyo yothe magoti macio ĩkĩrĩirwo nĩ thirikari na moritũ macio mothe igĩrĩirwo nĩ thirikari akamatindĩkĩrĩria harĩa harĩ the end user. Tikĩo kuona mũndũ ũrĩa ũthondekaga cukari no nginya ongerere cukari wake, nĩ tondũ thitima ĩna goro, maguta mena goro, na arĩ na magoti ararĩhio ma corporate tax na magoti mangĩ nĩgetha akorwo nĩ araruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. No thirikari ĩkarigwo atĩ thĩna ũcio ndũnaigĩrĩra mũndũ ũcio ũreta hihi nĩ gĩtonga nĩ tondũ arĩ na kĩganda gĩa gũthondeka cukari kana gĩa gũthĩa macani kana gĩa gũthĩa mũtu. Ndũnaigĩrĩra mũndũ ũcio ũrona tarĩ gĩtonga nĩ tondũ nĩ arahota kũrĩma ĩka igana rĩmwe cia nyanya kana cia mbembe kana cia waru. Ndangĩtĩkĩra gũkua mũrigo ũcio ona rĩ, egũtindĩka thogora ũcio wamũigĩrĩra harĩ mũndũ ũcio, tondũ heragwo yaikio ikagio ĩrĩa ĩngĩ. Waigĩrĩra manufacturers magoti maingĩ, macio ti mao, matingĩkua, megũikĩria mũndũ ũcio ũbatiĩ kũhũthĩra kĩu mathondekaga. Na nĩkĩo kuona Kenya aingĩ nĩ tondũ matikinyĩtie, matituĩkĩte empowered kũgĩa na mbeca kana ũhoti kana purchasing power ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmatch na magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩte, kũmatch na thogora wa igũrũ wa thitima, thogora wa igũrũ wa maguta. Nĩkĩo ũrona mũkenya kana Akenya aingĩ matirahota ona kũigĩrĩra irio metha-inĩ yao. On the other side nĩ gũkorwo na makambuni maingĩ nĩ maranyihanyihia aruti a wĩra, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere ĩkagathĩkĩra makambuni macio igoti rĩa nyũmba, ĩkagathĩkĩra kambuni icio NSSF rĩu ĩkinyĩte 6%, na mũndũ ũcio ũrarutĩrwo mũndũ wa wĩra no nginya nake mũmwandĩki arute mbeca ta icio. Mbeca okorwo ta SHA nacio ningĩ ikongerereka. Andũ acio nĩ mareka mathabu makona gũtirĩ kĩndũ tũratigia, ũguo nĩ tũnyihie andũ nĩgetha ona mathabu maya ma mbeca ici tũradeduct kana tũratinia aruti aitũ wĩra kana tũkarengwo na ithuĩ nĩgetha tũnengere thirikari inyihanyihe. Nĩ ũrahinyĩrĩka hĩndĩ ĩyo no mũkenya, tondũ nĩ mũkenya ũhĩbutwo wĩra. So macio nĩmo maũndũ marĩa ndĩrenda tũmũrĩke mũthenya wa ũmũthĩ, no twende kũmenya we ũrahinyĩrĩka na njĩra ĩrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya marathiĩ na mbere. Na nĩ twĩrĩga kũigua na hĩndĩ ya thigũkũ gakinya ũkaigua andũ nĩ matirahota nginya kumagara gũthiĩ mathigũkũ. Tene Dithemba yakoragwo arĩ tarĩ mĩcemanio ya family,
tha ici andũ maticemanagia nĩ maremirwo tondũ mwekĩra nginya tigiti guo mwene nĩ ũraga nĩ warigwo ũkũruta kũ mbeca cia gũthiĩ kũgũra mami wanyu na mũirĩgaine mwaka ũmwe kamũtu ga cabaci. So hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ahũthĩri a indo ka Kenya arĩa makoretwo makĩigua harĩa kĩratũ kĩramahihinya kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado makĩaria na kairĩtu getagwo Wacuka wa Kĩari. Nake mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ mũtaaramu wa biacara nake ũkorwo akĩaranĩria na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ mbere nene nĩ ngwamba ndore ndũmĩrĩri ciaku cigana ũna nĩgetha menye we ũrauga atĩa. Jeff nĩ mũciri Karũri kuma Baragwe. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũnyihia indo cia mũthingi ta mũtu, maguta ma kũrĩa, mũcere nĩgetha Wanjiku ahote gũcigũra ategũthĩnĩka. Haya, ithe wa Waithera oi wongerereku wa indo cia mũthingi cia o mũthenya nĩ ũndũ wĩna ihoru mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ, ona ũcenjia wa rĩera ũgũmĩire icigo imwe cia bũrũri ũyũ witũ mzee Mwangi Njogo kuma kũrĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri. My brother Jeff, wongerereku wa thogora wa indo nyingĩ igũrũ mũno harĩ Wanjiku mũtũrĩre-inĩ nginyagia nĩ amenyerire akĩiganĩra. Njĩtagwo Kariuki Mũcobi wa Gathambi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Haya ikanagwo yarĩ iria yakua. Thirikari hĩtũku rĩrĩa yonire korona nĩ yatũhatĩrĩria ta bũrũri handũ ha kuongerera magoti yokire na subsidy kana thaĩrĩra. Ona ĩno nĩ ĩkĩo ũguo handũ ha kũritũhĩria mũingĩ mũrigo ũcio nĩ njamba wa makutano. John Mũthoga wa nyina wa Thuo kuma Kĩamatheri Gĩthumu. Jeff gũkũ tutira kuiguega ni undu wa mbura marurumi manene. Haya, mbura ni ya Ngai tutikunegana ni undu uguo. Haya, Jeff, andu aingi matire mahota gukinyaniria maundu mao ma kimuthingi kuona thogora wa indo uri iguru. Tukahoya niguo kwagirira ucio ni Jemu wa Kihome kuma kuri Othaya kaunti-ini ya Nyeri. Haya, cirimo cia ndumiriri kendore mwana ugikana kwina ndumiriri ingi cigana ona ngetha ndĩcithome mbere atũthiĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado tũnyitane na mwandĩki witũ Wacuka wa Kĩari. Ona indo cingĩongerereka a Kenya mangĩruta wĩra ta rĩu kũroira thĩna nĩ ũkũnyiha. Nĩ mbura ya Ngai Mũthũi wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Mũgwambindani rĩu nĩ tũraga anja tondũ mbeca itiraigana mabata marĩa mekuo. Haya, Jeff, uchumi iko juu kabisa na hakuna pesa hadi kibarua huku kama sasa avocado haichunwi ni kubaya na jela litoleke. Maisha sasa imekuwa ngumu kwa sababu viongozi wa jifaidi kivyao. Ni Michael kutoka Thika Makongeni. Igihoya thirikari ino twinayo yeherie nigetha maundu magirire. Ni Mwangi wa Kĩarũtara studio. Haya, harugura njĩra Jeff nĩ kũru Kenya nĩ endio njĩra reto. Haya, reke twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado nĩgetha tũnyitane na Wacuka wa Kĩari. Wacuka, tũrehere aikaria kũu tũigue hihi mathogora maramatwara atĩa ma indo cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ tondũ no nginya andũ marĩkĩrĩa, no nginya andũ marĩkĩnyua. Hihi makĩgerekanie kana gũkompea mathogora ma indo ihinda-inĩ rĩrĩ na mĩaka igana na mĩhĩtũku marona atĩa? Karibu sana Wacuka wa Kĩari. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira na njira igwete ndi guku Ngong'u guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti ira tukiri nayo muthenya wa umuthi yegemainie na thogora wa indo cia mahuthiro gukorwo ukiambatira gukorwo nginyitanira na amwe a aikari guku na nimegututariria hihi ri ndeto eno makoretwo makimioya atia ukwanjiria na ritwa riaku ucoke utwire uhoro wigie thogora wa indo itiganite cia mahuthiro kwambatira ri ukoretwo hihi ugikwaffect atia muciini gwaku. Amaritwa njitagwo Christopher Murimi wari uhoro wa maundu macenjetie muno miaka iri miaka itatu mithiru ni twahotaga kuthia thoko na twakahota kugura na gwika budget njega tukagura indo nyingi na cigaikara. Umuthi ugano ucenjetie riu ona fridge ndikoragwo na indo nyingi tondu thogora ni wambatirite muno
na maundu-inĩ mothe na to thogora wa irio tondu thogora wa irio ri oka ri maundu maria mangi mothe magikate magacenjia ta riu nie ndiriaga irio cina cumbi koguo ndariaga mboga cia mithemba mingi muno wathie thoko waigua uria mboga irauma kana itunda ta ria apple twaguraga ciringi 15 riu rirauma ciringi 45 wathie wagura akorwo ni cauliflower ni twaguraga ciringi 10 riu irauma ciringi 60 indo ni icenjetie muno kwari uhoro wa makinya matunda matiragurika na ni urona kinya wale marengi matunda marathuka muno ona tariu twari na kimera kia maembe ri ni urona maembe ni marathukira turaigua iembe rimwe rira turagura ciringi 10 riu rirauma ciringi 30 andu makaremwo tondu riri mihuko mbeca irio twari nacio miaka 3 mithiru no cio twi nacio tutio tuongererwo mishara andu aria mandikitwo ona aria mena biacara ri gutiri aguri aingi maroka biacara-ini citu ta ithu turakiruta mabiacara ma mithemba tiga kwendia irio koguo ri mbeca ikanyiha mihuko na cio indo kuria ikongerereka muno tukaremwo ni kugura kanjira atiriri kurumirira kuongerereka guku budget yaku ni ukoretwo wongereire ndiongereire budget tondu riri ndakiruta ku wongerera budget ya tariu arora githomo ni kiongerereku tariu muiritu wakwa atwarirwo thukuru mu mbeca itiraigana cia school fees ni nyongerere muno fare ni nyongerere kuria arathi tukuhota kugura irio atia riu aria twaguraga nyama kilo 1 ri riu ithuĩ turagura nyama ya ciringi 100 ugacoka ukagura waru ungithio urereire mbere ya waru aria twaguraga like 2 years ago twaguraga ile ciringi 400 riu ni 1,200 indo ni nyongerereku na biti undu andu mararemwo ni kugura na koguo ri ona ungerora andu ri ruo na afya cia andu itiroka wega uria kwagirire tondu andu matiraria uria kwagirire wathi hari iria twaguraga iria lita ciringi 30 riu turagura ciringi 75 ndingihota kugura lita ringi riu ndiguraga kuota kana kahawa kana tukanywa majani kana tukagura drinking chocolate na iri ona goro koguo ri ni tucenjetie kinya mirire itu tukapunguza muno mirire-ini itu ni tondu ni twaremwo ni kugura indo iriku kugura indo ici twagweta uhoro wigie kuremwo ni kugura indo ici na hindi ria ringi waremwo ni kugura indo ici micii-ini mingi ni gukoragwo kuri na uritu hihi hari na uritu wonete akimucii kurumirira kuongerereka gwa thogora wa indo ni ndikionete niki tariu ithuĩ gwakwa ri ndina andu ana thiini wa nyumba yakwa tukorwo turi atandatu ithuothe nie na mutumia na ciana citu tigo mwe turaruta wira acio angĩ othe twina na ni turaremwo rimwe kuria kiria twendaga kuria ngũkũ twendaga kuria nyama matumbo thamaki ni turaremwo ni turenda kuria waru turahota indo iria riu turagura muno turahota muno ni mucere na ndengu mucere na kabici nyama ni rita rimwe pa wiki kana ukaga kuria nima ni tu affected maundu maya tondu mbeca itirongerereka muhuko no indo no irahaica na iguru tukirikireria Krista njira atiriri ni ndumiriri iriku uri nayo kuria thondeki a watho uhoro wigie guthondeka watho wa gutigirira ati thogora wa irio kana wa indo cia bata kana cia mahutiro ni wagwa kana wa ikuruka ikiria ndingihoya ni ati ona thirikari ino itu ni agiriirwo kurora makiria muno ya mbere uri arimi tona warimi nao ni maratocwo mbeca nyingi muno makigura indo ici cia gukuria ta fertilizer ni marenderio goro muno koguo nao magikinya indo thoko ri ona cio indo icio ciriona goro warora maguta ma ngari ri ni mongererekete muno andu aya mara transport nacio indo icio magura hari murima eneo ni murimire nao magoka makongerera indo icio igikinya haria muguri tani aragura haha ngongre indo icio ciena thogora wi iguru muno no turie thirikari mawatho mekirwo na magathiko ati indo ta irio ndungitosha andu taxes cia iguru irio cia kuria ti wega no matoshe kundu kungi matoshe joy thigara indo cia recreation matoshe icio to nginya mundu anywe thigara to nginya mundu anywe joy ni ciongererwo pio no indo cia irio kuma migunda-ini ri tax yo ni cokio thi na nigetha andu mahote gwikata mahote kuria ni ndi muithiramu ungirora tariu andu marafuturu hwaini ri muzigiti uraiyura andu matari na irio hwaini tondu ni mareciria ni magukorwo kanyamũ mangikata andu family ngima ira struggle kuria 1 meal a day na kwina ciana nini cia ngenge ciana nini irathie thukuru cikaga irio thirikari itu ni yagirirwo kurora na kinyi ati irio cia andu mature muoyo itiagirirwo gukorwo ikiongererwo taxation nene uguo nigetha indo ciume raithi na nigetha andu marie na mahune nigetha magie na hinya na nigetha mahote kuruta wira na gwaka bururi uyu witu ni ngatho ni kwaranira na ithuĩ muthenya wa umuthi ucio ni uge wa muikari wa guku Ngong'u na ndire na maundu maingi ma kuongerera gucokia moro mwena wa studio na handini ha Inooro FM kuma Kajiado ya Rugongo Getika Wacuka wa Kiarie ni ngatho cia mwanya Wacuka wa Kiarie hamwe na muthuri ucio na igwa kiuga nginya itunda rio riki ni rirema kurika ndera twarie twethi muciganona nigetha tuigue kuria matura-ini andu marauga mahatikitwo
nĩ ngarama ya mũtũrĩre kana thogora wa igũrũ wa indo nginyagia ha. Tuwe thimũ cigana ona. Hello. Hello. Boka. Kwerwo atĩa mũnene? Ũcio nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tetũ Nyerĩ brother. Nĩguo my brother. Gũkũ nĩ kwahorera mbura ndĩnaura tigaira. Rĩu nani njuge atĩrĩrĩ. Rĩu nani kũrĩ maũndũ ndĩrarũgamia tondũ gwĩtwo mũngani ngaigua kaba kũrĩa. Tondũ rĩu nĩ ndĩramenya thirikari harĩa rĩu ĩharĩirie kwĩgwatia nĩgetha ĩhaicie indo tondũ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ kũrĩa Irani rĩ. Rĩu ĩgũthiĩ oro ũguo tũhae kũhĩngĩcwo ũkore nginya maguta nĩ mahaicwo na mũtu tũkore tũkĩgũra 200. Koguo nĩ ngugure thirikari otorĩa ta mũndũ ũngĩ watũma message thirikari nĩciarĩ hau mbere subsidy nĩ ciambe inyihanyihio rĩ. Tondũ tũramenya andũ ana mbeca marakĩmeithio no ithuĩ tũrenda kũhinyĩrwo nake mũkenya kĩrĩa aragũra rĩ. Nĩagũra indo cia raithi okorwo nĩ ta nyama rĩ. Nyama mũndũ nĩ arĩa ona okorwo nĩ ta mweri rita rĩmwe nĩgetha maũndũ matiga kũritũha nĩ wa Kĩgogo-inĩ Geithia wa Kang'ara Jeff. Asante sana. Na he kanda ĩho ĩtagwo Paulo Chege ĩraga mũndũ ũndũ ũngĩ angĩkorwo ũrĩhagwo ciringi 50,000 we ũbatiĩ kũrĩa ngima na wĩtima. Gũthiĩ gatũkĩambia kũrĩa ngima na wĩtima tondũ nĩ kũritũhire. Hello. Kwerwo atĩa mũnene wakwa? Ũtĩo no ũkinyire mwana wa Tetũ Nyerĩ kwa wa Kĩgogo-inĩ. Nĩguo wa. Niĩ ndakwĩra niĩ. Rĩu ona tiga kũrĩa tũrarĩa rita rĩmwe mũthenya. Aya. Ũkinyĩte hau? Ona rĩu ũhũthĩte kũhũtha kũhũtha niĩ. One. Thengiũ mũno. Aya thimũ ya mũico. Hello. Aya. Hello. Oda. Kwerwo atĩa? Orukita rũrĩte gona mũtũrĩ kumada madai. Tuoni wakwa kĩhingĩra mbere tine nĩ ũndũ wa mahinda rĩ. Nĩfati mũtũrĩa rĩngĩ ndathiĩ gũkũ ngakora nĩkũrũgũtagwo kĩmaũthĩ. Ndathiĩ supermarket mũtu ngwendaga kũhe wĩra ithi ũrenda ũtigĩte rĩ. Ndaũmazĩra. We. Koguo na thirikari ĩrahokuri na Kenya tũkatũtũra andũ arĩa mena nda na ithima-inĩ ndĩwe ngima. Ndamũkangĩkorwo nĩguo tũgũikara. One. Na moyo kwa thirikari nĩ tũmenya ũrĩa tũgũikara na matige tũtarire mũno. We. Asante. Thengi mũno. Ngwĩciria icio nĩ njiganu. Asante sana. Twambe tũkinyie thimũ hau nĩgetha tũthiĩ kwĩ Werũ wa Mwangi nĩgetha nake atũrehere mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri na ũigithia na wonjoria nĩgetha atwĩre hihi gĩthĩna gĩkĩ rĩ na tũtarĩrie mũno ũyũ ũhoro wĩgiĩ inflation. Twĩragwo inflation nĩ yagwa ngana point cigana ũna. Nĩ kuga inflation to nĩ yagwa nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga indo nĩ ikũgĩa raithi kana nĩ kuga andũ nĩ mekuona mbeca? Na tondũ thirikari nayo no gũthiĩ rathiĩ ĩgĩcehaga payslip ĩgĩcehaga rĩ. Kaĩ tũrĩrarĩra bũrũri ũyũ? Karibu sana Werũ wa Mwangi. Jeff Muga waithira na muthikiriria wa Inoro FM hwaini wa muthi nyitite mutaaramu wa utonga wa bururi na mathabu ugwitwo ndagitari Kigo Njenga na tuguikorwo tugikiruma maingĩ megiĩ ngarama ya muturire na ndagitari tukianjĩrĩria ni tukoretwo tukiona mathogora ma indo cia muthingi magicenjia o kahora hihi uria maraumaga hau mbere ugakora thogora no wambatĩra hanini kuringana na harĩa uikarĩire ta mutaaramu uri ũngĩtarĩria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mathogora ma indo citiganĩte. Inflation nĩ hĩndĩ ĩrĩa mathogora ma indo mathiĩ igũrũ kahinda-inĩ karanĩtie na kahinda kau kangĩ. Kwa mũhiano mweri wa ĩrĩ mwaka ũyũ ũngĩrora na mweri wa ĩrĩ mwaka ũcio ũrathirire indo ũrĩa ciaimaga last year na ciaima mwaka ũyũ thogora ũrĩa ciarĩ last year ũrania tuone thogora nĩ mũingĩ hau nĩho tuga atĩ inflation nĩyongerereka na ũngĩgwa no tuga atĩ inflation nĩyagwa. Ũngĩrora ta thogora wa maguta mwaka wa 2022 compared to today ona thogora wa mbeca iria twĩtaga dollar in 2022 ona thogora wa indo ũrĩa ciarĩ hĩndĩ ya ũngĩcirania na ũmũthĩ ũkuona ũmũthĩ cirĩ no rĩu ningĩ ũngĩrania mwaka ũyũ na last year ũkuona mwaka ũcio igũrũ ũguo tũraiga inflation nĩyongererekete. Ndagĩtarĩ ũngiuga nĩ maũndũ marĩkũ macũngagĩrĩria mathogora ma indo gũkorwo magĩcenjia mahinda kwa mahinda na nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩorotereria kwĩ maũndũ marĩa metagwo macro economic factors kana maũndũ marĩa tũtarĩ control na motambara iria tũrakĩona kũrĩa mwena wa Middle East? Inflation ĩrehagwo nĩ factor twĩtaga factors of production, that is kĩrĩa twĩta bũrũri tũrahota gũkũria nĩgetha gĩthiĩ thoko tũhote gũkĩgũra na hĩndĩ ya kĩrĩa tũrakũria nĩ kĩanyiha gũkĩra kĩrĩa tũrenda
thogora ũgathiĩ igũrũ, tũkaiga inflation yathiĩ igũrũ. Na hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa tũrakũria nĩ kĩingĩ thĩinĩ wa thoko na demand itũ tũragĩtigwo thoko, thogora ũgathiĩ thĩ. Ũguo nĩkĩona atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwĩkĩmera kĩega ũkona atĩ thogora wa indo iria tũrĩaga nĩ wathiĩ thĩ, na wona gĩathũka ũgathiĩ igũrũ. Ũngiuga nĩ nginyagia gĩkĩro kĩrĩkũ maũndũ ta mawatho marĩa marathondekwo gũkũ bũrũri-inĩ, magoti, ndeto ta ya ciringi ya Kenya gũkorwo ĩgĩte hinya kana kũgĩa hinya macũngagĩrĩria gũcenjia kwa mathogora ma indo bũrũri-inĩ? Itũmi iria itũmaga inflation yonekane nĩ itũmi itiganĩte. Gĩtũmi kĩa environment iria ikoragwo kuo hĩndĩ na hĩndĩ, ta rĩu tũrarĩ na kĩmera kĩrarĩ kĩũru mũno kĩa riũa, ona indo iria twahandire igĩthũka, tũtinahota kũproduce indo nyingĩ citũ cia kũrĩa na kũnyua, ona ndũngĩhotire kũruta wĩra wega tondũ ũrĩa kũrarĩ kũhiũ mĩena na mĩena, mahiũ maitũ marakua, indo icio ciothe rĩu igatũma ngorwo nĩ ta mahiũ, nyama na iria rĩkaga, koguo thogora wa nyama ũgathiĩ igũrũ na irio ũgathiĩ igũrũ. Na ũgĩcoka rĩrĩa twagĩa mbura nene ĩrĩa tũgĩaga nginya ũkonaga atĩ tũtingĩhota nginya gũthiĩ ningĩ mawĩra-inĩ maitũ, ĩgathũkangia indo citũ. Ningĩ mbura nĩ ĩtũmaga harĩkia kũũkĩa tũgakorwo ningĩ twĩna mathogora me igũrũ nĩ ũndũ wa weather condition na conditions ingĩ ciĩ beyond our control. Rĩngĩ itũmaga inflation yonekane nĩ siasa. Siasa ici muonaga ikĩhũrwo tarĩ itherũ nĩ ũgwati mũnene harĩ mũtũrĩre witũ, tondũ ta ũrĩa kwĩrwo siasa mbaya maisha mbaya, andũ makambĩrĩria siasa na matikoragwo na mathaa ma kũruta wĩra, andũ macokaga siasa-inĩ makaga kũruta wĩra, ndeka ya mũthia tũkona ona indo iria mangĩa produce tũrĩ na tũnyue nĩ ciagire. Number one, magoti mothe makontrolagwo nĩ thirikari nene, thirikari ya county, orona nginya parliament. Magoti maya mangĩũka mavithe production, cost of production igũe thĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ ĩkoragwo contribute towards reduction of inflation. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa thĩ, ta rĩu kwĩ mbara ya Russia na Ukraine. Mbara ĩyo ndĩtũtigĩte handũ hega. Mũmenye Russia yarĩ major producer ya cukari, major producer ya fertilizer and other factors, na rĩu ũmũthĩ tũraria they concentrate more on war than production. Rĩu ĩyo nĩ ĩngĩtũmĩte, na rĩu makĩria harĩa tũrĩ mbara iria ikoretwo Middle East, kũrĩa tũgĩraga maguta, hĩndĩ ya wona haro ta icio maguta no marĩaga na ningĩ no marĩgĩa goro na inflation ĩgakĩongerereka. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩkorwo tũkĩona kumana na mathogora ma indo gũkorwo magĩthiĩ igũrũ kwa ihinda inene? Ningĩ rĩu maũndũ maya mothe mongagĩrĩra kĩndũ kĩrĩa cost of production, kũrĩa unit, akorwo nĩ unit ya mboga, akorwo nĩ unit ya kĩmaya mothe makongerera cost of production, na cost yothe yongagĩrĩrwo baida nĩ mũrĩmi kana mũhũri biacara, ĩgathiĩ ĩgagũkora kũrĩa thoko. Ona ta power, thitima, no tũkwenda kũrora those factors of production control nĩ thirikari kana ona kambuni yenyewe ĩyo ĩngĩka plan to be available cheaply all the time, tondũ rĩngĩ nĩona kwĩna roto blackout na rĩngĩ thitima ĩgathiĩ ĩgagĩkorwo ĩkĩrĩ mbere mũno. Ndagĩtarĩ, tũkĩrĩkĩrĩria ndereti ĩno rĩ, no uge thirikari ĩna ũhoti wa kũramata mathogora ma indo na ta rĩngĩ kũheana thaĩrĩra na oho mabengi kana bengi nene gũkorwo ĩkĩnyihia gĩkĩro kĩa njohoro kana interest rate nĩgetha mũkenya wa kawaida akorwo atakũhihinywo mũno nĩ ngarama ĩno ya mũtũrĩre? Innovation nĩ gwĩka maũndũ ũrĩa na njĩra different nĩgetha ũgĩe na different results. Tarĩu nyonete anake aitũ marathiĩ mĩkorobia igũrũ, mũndũ akagwa kainĩ kanga gatuĩka kĩonje. Yet with modern robots no ũtue mĩkorobia, yet no ũthondeke even cheap technology ya anake ero acio matue mĩkorobia. Ningĩ maũndũ mamwe marĩa tũreka ta corruption no maũndũ moru tono ma increase inflation. Jeff Muga Waithira ucio ni ndagĩtarĩ Kĩgonjenga agĩtũtarĩria maingĩ megemainie na kĩrĩa kĩragĩcangĩra mathogora ma indo, ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo ĩgĩcenjia mahinda kwa mahinda, na hihi makinya marĩa mangĩtacũkio nĩgetha gũthiĩ na mbere na gũthaitĩra mũkenya kĩmwaro kũrĩ we wĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio. Nĩ ngatho mũno Werwa Mwangi na Mheshimiwa Kĩgonjenga, na ndeciria thirikari ĩngĩrũmĩrĩra mataro ona kana ĩthikĩrĩrie mawoni marĩa maheanwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno kuma kwĩ mũtaaramu ũcio wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri, na ona Akenya arĩa maraigua harĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩmakinyĩtie, ĩke kaũndũ ngwĩciria mũtũrĩre no ũhũthahũthe. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Werwa Mwangi, ngatho oro rĩngĩ wacuka wakĩarie na ngatho Theuri wa Mbogo nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho ciakwa nyingĩ na cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngwendete na ngagũtĩĩa mũno. Tũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ngwendere hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithĩra.